mwahitania na mundu kana mwaigua mutiratwarithia na mundu ri you make your children makamenya mami wanyu ucio ni nyina wao na ndungicenjia ona angikorwo ekionje ona ngakora baba wanyu ni mahitanitie na mami wanyu ndukanaingire tondu ucio ni muthuri na muka igua ukigwatia andu manakoma kamurigiti kamwe ciao tigana niona ingikora andu mendanite makirwa na hau tigana nao njikagia moko mihuko guo ngeroragira ndi haraihu tigana nao ni migambo yaririo ni maithe niyo iramuria riu macio ti mapepo mapepo ni majini na orogi na tumaundu tuu ni tuigua twiraga pepo ria na wende indu nagangimera ria na wende na makarira na mazama tumenda tuko wengi na Jesu riria akorire mundu uria wari mukira uri wari nyititwo ni daimono nyingi amurie muria igana makimwira we are religion ruma cio ni maroho ni mapepo mau nimo mapepo kiu ti kigongona kiu ti kigongona. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kĩmũrĩ gĩa Thingira na njĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene mũthenya wa ũmũthĩ nduĩke wa kũmũnyita ũgeni inyuĩ mũratwĩrorera mwĩ thĩinĩ wa Jamhuri na arĩa mũratwĩrorera mũrĩ nja wa Jamhuri ndĩhoke kũu mũrĩ kana harĩa mũndũ arĩ ena thayũ na Ngai no athiĩte na mbere na kũmũmenyerera. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩendelea kana tũgũkorwo tũgĩteterithia o marĩa tũkoretwo tũgĩteterithia ciĩgiĩ iroto, ciĩgiĩ bũrũri witũ, ciĩgiĩ thĩ ng'ima na gwatona marĩa maratũhanĩkĩra gwitũ mĩciĩ na mĩtũrĩre-inĩ itũ. Rĩu wamũiria introduce-ĩte kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na wamũiria introduce-ĩte Apostle, njĩtĩkĩria ndĩmũthaithe mũno inyuĩ mũratwĩrorera ndũkae kwĩrorera video ĩno ũta-subscribe-ĩte. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe. Ndĩramwĩrire gĩgũkorwo gĩgĩkeno gitũ mũno makĩria tũkinyĩtie 50k subscribers. Na o podcast waigua wĩna kĩũria andĩkaga hau thĩ. Twandĩkagĩre ciũria cianyu nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndikĩrĩ wika. Tũgũthiĩ na mbere na kwaria ciĩgiĩ iroto na ciĩgiĩ bũrũri. Ndirĩ wika, twĩna Apostle. Apostle. Yes sir. Ũhoro wa mũthenya? Nĩ mwega. Ni wakĩndora ũguo ndikĩrĩ mwega? Ndĩrona thong'orio nĩ thiru. Nĩ thiru? Mwĩrĩ wakwa wĩ sawa? Mwĩrĩ wĩ sawa. Niĩ ndĩrahiũka gũkũ ũguo na ndũngiuga nĩ ndĩrahinyĩrĩrĩkĩire mũthenya ũngĩ. Nĩ ũrĩ mũka? Ndirĩ. Na gĩtuĩka nĩ tũrakĩonire ũkĩrĩ na mĩaka 25. Ndĩna mĩaka 25. No mĩaka ĩyo nĩyo mĩega rĩu ya kũgĩa rĩu mĩaka-inĩ ĩno rĩ ũngĩgĩa mwana thaa ici rĩ kana ũkorwo nĩ ũgĩte already rĩ nĩ mĩaka mĩega. Mĩaka 25. Mĩaka 25. Tũtirauga ĩyo nĩ mĩnini mũno. Aca ti mĩnini. Rĩu ũrahota gwĩka kaũndũ rĩ nĩguo ĩka. Nĩguo. Nĩ encourageaga mũndũ kuma mĩaka 22 angĩhota angĩkorwo nĩ akinyĩte hakiri cia kũgacĩrĩka kũrũgama wega na no ahote kũgĩa na mũciĩ wake rĩ ena mĩaka 22 nĩ mĩega 23, 24, 25 nigetha ũtũũro ũcio wambĩrĩria. Rĩu ũngĩgĩa mwana wĩna mĩaka 25 thukuru ĩingĩragwo na mĩaka igana? Primary kana secondary? Primary. Primary tũingĩraga na mĩaka 7. Rĩu ndirikana maraingĩra na 5. Kĩndũ ta 5. Rĩu ũgĩkinyia mĩaka 30 mwana waku nĩ egũkorwo ekĩ? Wa mbere nĩ egũkorwo e thukuru. Nĩ egũkorwo aingĩrĩte thukuru. Nĩwanyita? Tuge gũthoma mĩaka primary mĩaka 7. Nĩguo. Wĩna mĩaka 30 wĩna mĩaka 35 rĩ 37 rĩ mwana waku nĩ arĩkĩtie primary level ũgĩthiĩ kũingĩra mĩaka yaku rĩu ciana ciaku cigũkorwo ci gatagatĩ-inĩ ka mĩaka hau gatagatĩ-inĩ rĩ wĩna mĩaka 40 rĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria kana mwana waku agĩthiĩ university. Wĩna mĩaka 40. Wĩna mĩaka 40 and life begins at 40. At 40. Rĩu ũkĩambĩrĩria maica rĩ already nĩ ũtirũkĩtie tũ challenges twa life. Nĩ ũrĩhĩte ma school fees, nĩ ũcitiragũrĩte. Nĩwanyita? Ningĩ nĩ ũkwaga kahinda ga kũrĩa raha. Tondũ ta thaa ici. Nĩwanyita? Rĩu ũtarĩ na mũndũ rĩu waheo kamũcara gaku ũhũranaga nako nginya nginya gakeyũria gũkũ tũragĩrĩte kĩ? Tondũ ũrakarumia ngundi mateke makĩ ũgĩkĩnina thikũ 6 rĩ wĩ haha ũgĩkomba tigiti. Ũikaraga ũguo kauga. Rĩu ũgacoka gũkoraga ciana ciaku nĩ ta mũiganaine.
wanyita nginya mukonaga ta muri arika tariu ciana ciakwa nyingĩ rĩ tutiganĩte na mĩaka mĩnini ciana ma first born makwa rĩ ngwĩciria tutiganĩte nao na mĩaka kĩndũ 20 meaning at 20 nĩ ndarĩ na mwana ũngĩtũkora tũikarĩte thĩ rĩ no icio nĩ mabrother na masista tũkarigagwo andũ aya mahana rĩu at my age mwana wakwa mĩaka 16 nĩ hingo arathiĩ kũrĩkia cukuru my last born ena mĩaka 16 ũrorete kweherera rĩu nĩ kweherera rĩu ũcio no ndĩrathiĩ ndĩkĩrĩirie ũcio nĩ kweherera rĩu no nganjaririe mũndũ ũrĩa ngona oke nĩ ũndũ wa gagũtũma gathogithi rungu rwa rĩrĩ kana gokũrũ na gũthũaga na haha ũguo gũthũaga na haha mũgongo na haha ũguo gokũrũ kau no tũcarie with the all due respect Ngai angĩgĩtĩkĩria no angĩkĩrega rĩ I'm fully contented no gwĩtĩkĩra rĩu rĩ thengio ro ningĩ nĩ ũndũ wa Ngai nĩguo gũkũhe ũgima wa mwĩrĩ nĩguo nĩ ihoya rĩa andũ aingĩ ndeceria he mũtumia wĩ haha mũtumia mwega mũno ndĩronia nyandĩkĩre anjĩra wĩna karatũ kega mũno ndĩrakĩmwĩra nĩ ndĩrakũgũrĩire kau gatiumaga handũ hangĩ kaumaga gũkũ rĩu ndĩramwĩra kana nĩ egũkũgũrĩra kangĩ arakĩnjĩra nĩ ekũgũra yani meaning hena good commendation na harĩ ũngĩ ũranjĩrire you have really improved Mwangi nĩ improvete mũno ona ndĩrona biũ ona nĩ ũrona rĩu biũ yakwĩ gũtuĩka MCA ndirakwĩrire nakwĩrire ndaugire ni no nginya ngũkwĩra nĩguo na njiguaga ũkĩhunjia haha ngauga na kiuga niĩ nĩ ũrera tondũ ugaga mwenda kwĩrira kĩndũ thiĩ wĩke kĩndũ kĩu waigua nĩ gĩa kũingĩra hakiri-rĩ gĩke na ũcoke time wone kana it is the right timing just do it don't fear ndũgetigĩre rĩu harĩ mũndũ gwĩtwo he mũndũ wetwo wa Magi 6506 arĩ kũndũ gũgwĩtwo Seattle ĩkoragwo America ĩ mwena wa North America nĩkuo ihĩĩ ciakwa cikoragwo wanyita na Selina nĩwe warĩ mũtumia wakwa akoragwo kũrĩa ũrĩa wokĩte gũkũ ndwamwonire ũrĩa wokĩte gũkũ no gĩtwĩra arĩ mũrwaru arĩ mũrwaru na Ngai akĩmũhonia arĩ na cancer na Ngai akĩmũhonia nĩ mwega na Ngai nĩ mwega tondũ rĩrĩa okire agĩkinyanga haha guo mathabahu maya maũndũ make magĩcenjia Ngai nĩ mwĩhokeku andũ nyonaga andũ mamenana na mũndũ atĩ tondũ maratiganire hatirĩ bata atikoragwo bata harĩ mũtumia ũngĩ nake ũyũ arauga atĩrĩrĩ ũyũ wa Magi arauga the Woodland Park Zoo kũu nĩ kũrĩ nyamũ ĩtagwo the Woodland Park Zoo nĩ ta paki wanyita Seattle has the Agikuyu houses kwĩna nyũmba cia Agikuyu kũu imported from Kenya in the park ĩtagwo Woodland ĩna nyũmba cia Agikuyu the Agikuyu houses well furnished with all our traditional inside our Kenya flag. Ũguo andũ arĩa me Seattle mũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Woodland Park Zoo mũthiĩ mũgũrane heritage yanyu na mũtware ciana cianyu mũthiĩ mũcibundithie ũhoro wa Ũgĩkũyũ na mũtugo wanyu. It is very paramount. Take them closer near there. Ndiũĩ kana niĩ I don't know whether it is but wa Magi nĩ ngũthenda ũtũhe namba yaku ya thimũ no nyende kwaria nawe kana ũtuoere video ya handũ hau ũtũtũmĩre nĩgetha tũcoke tũmĩkĩre andũ othe makĩone nĩgetha andũ mathiĩ hau. Tondũ ndĩrathire kũrĩa Stonehenge ndĩrakora mathingira ma Mũgĩkũyũ. So Mũgĩkũyũ nĩ important muno na ku London thingira wa Mũgĩkũyũ alafu thingira ũngĩ ndĩrathire ndĩrakora kũndũ kũrĩkũ Malta thingira wa Mũgĩkũyũ nginya bendera ya Mũgĩkũyũ ya Kenya. Thingira ũcio ũngĩ ndĩracokire ndĩrakora kũndũ gwĩtwo Russia
St Petersburg na Moscow mathingira macio mekuo. Wow. Ndanyita na why Mugikuyu, why Mugikuyu niki hatari ayagi maratwira nio kiria niki Mugikuyu niki ulia tofauti. Kitembo gua arauga asante sana Apostle na Mungu akulinde. Mary Goju, I have been dreaming about giving birth several times. Kiuria kiu nego kionete. Nego kionete ni tugugicokia udirikania. Ni tugugicokia. Mundu retwo Julia Kimatu, yes, I am witness God through the Apostle. My daughter was healed from breast cancer. Breast cancer. Yes. God. Yes, I am a witness. I'm a witness. God through the Apostle. My daughter was healed from breast cancer. Wow. Nona kwena testimony gukuja. Kwena testimonies. Na ni tukwenda tugacikiraga testimony ici nigetha andu mone uria Ngai areka. Twina mundu gwetwo Jane Wairungu, perfect insight about utumishi school. Tukugweta horo wa utumishi. Mary Dirago 7935, amen. Money given to Ajiko will not bind our men, women, boys and girls and children. Ne darega connection of religious making us be in state of darkness in Jesus mighty name. Ucio ni kaundu ka twarageria consent, kuheana consent. Ni arega. Ucio ni arega. Ni arega. Neu gutiri kindu ta kiu. Katikati, may the living God judge and deal with all those who prophesy their own concoctions. Na Hashon Maina official Ngai ndurage ngome eno ohonokie Kenyama. Ni ngome iriku iraku. Ya ndo gania. Ni ngome iriku irathinikana. Ai. Mundu gwetwo Silvia Karuga arauga your explanation about Ruto private jet makes sense and also about Ebola and the lockdown. Nitukwariria uhoro wa lockdown na Ebola hanini. Joyce Duiga, it is true. We shall overcome. We shall. Kathie nduge hanini tuthie hari mundu ngiguonete haha areto Assumpta Bogwa. Apostle, my son Kimani, who are mad. I have tried hata kumpeleka Mathari. He is a graduate na he can't get a job to do. Please help me. He studied structural engineering and studied master in ICT. He didn't finish. Help me please. He asked me pesa ya food. Ekatiriri mundu gutwa Assumpta murehe. Mundu ucio timukuguruka agurukite. Mundu ucio ni kumuciara wa muciarite ari na mbugu na ukatune tukumunya uria tugwika tondu ni munabii. That's not an ordinary person. Ti mundu wa kawaida, ni munabii. Na agioyo ni ago eguthii gutuika mundu mugo. Agioyo ni arogi egutuika mundu murogi. He can be anything. Mundu wothe ukoragwo na spiritual, a vessel that carries the spirit, whichever way agitwaro mweno atuika mweno. Ntorio gwikona radio kana TV ungimikira inoro ikwaria inoro, wamikira ke Citizen ikwaria Citizen, wamikira Nation ikwaria Nation, but the TV remains the same. It's a vessel, just but a vessel. Turorege hamwe tugocoka tucoke udirikanie. Jacinta wa Kamau, I love your show so much. You are a God sent to save our country. You are truly a servant of God. Liz, thank you, Commander, for the great job. May God bless. May God always protect you. Veronica Jogona akagwa, seriously, but this time God arising for our nation is mightier way than ever before. Na please gerie gusambasa messages turaruta riu tondu they are very prophetic. Ni ukwona ni jejetie style ira ndirakoragwo nayo na riu ni ndwikite more deeper into the tondu kahinda kau ni garakinyire. Kahinda ndirakoragwo ngirugamio ngarugamio na riu kahinda ga kuheana uhoro deeper na wina deeper meaning ni mukinyu. Riu Mwangi uraigua atia? Nie
personally ndĩ sawa. Wĩ sawa kabisa. Niĩ ndĩ sawa biũ. No rĩu rĩ bũrũri ũyũ rĩ tũronire ciana ici cireragwo ciracinire thukuru nĩ ciratwarirwo igoti-inĩ. Rĩu ciana icio nĩ kuohwo cikuohwo megwĩkwo atĩa? Kuohwo nĩ makohwo, mangĩkanyitana na mahĩtia nĩ makohwo. Magĩkatuĩka ena evidence ya kũ prove it right. Kuohwo nĩ makohwo. Na tondũ ĩyo nĩ arson. It's a case of arson. Arson nĩ ĩkoragwo ĩgĩkarĩ death sentence. Kuma mwaka ũmwe, kuma thikũ ĩmwe nginya death sentence. No ũhwo thikũ ĩmwe. Wohwo thikũ ĩmwe? Na no ũhwo nginya mĩaka 40. Mĩaka 40? Mĩaka 40. Na no ũtuĩrwo kũnyongwo. Watho wa Kenya nĩ wĩtĩkĩtie ũguo. So it is from day one, day one to death sentence. Kana marekio kũngĩkĩaga ũira. Nĩ matingĩkĩohwo tondũ nĩ kũratuĩka nĩ maranyitirwo. Gũtarĩ na ũira rĩ, gũtarĩ presentation ya ũira, gũtirĩ handũ mangĩka atĩ mangĩtwarwo ona kũgĩa na public outcry. No rĩu mũno rĩ nĩ twĩdakwĩria twĩkage spiritual investigations to understand. Na nĩ tũraheanĩte could be 3 reasons iria tũrabuatagĩrĩra cia Neri, tũrabuatagĩrĩra cia mũndũ wetwo Neri kwengio tũrabuatagĩrĩra. Mwana ũcio aciarirwo na ruo. Aciarirwo na ruo, ĩyo nĩ ya Neri. Tũrabuatagĩrĩra gũkorwo atĩ kwĩna incidents ĩgĩkorwo ĩkĩkĩte kũu ũguo. No ĩrĩa ndĩrona rĩu ĩkĩyumĩria mũno rĩ nĩ ũhoro wa lesbian. Lesbian? LGBTQ. Ũririkane ira tarĩki 1 rĩ Canada kũrarĩ na celebration nene mũno ya LGBTQ. Na mũtumia ũrandũmĩire video kuma Canada, mũrata wakwa. Kũrarĩ ona America nĩ kũrarĩ na celebration nene, ona Kenya ona gũkũ Kenya kwĩ handũ Westlands, handũ macemanagia nĩ mararĩ na celebration nene mũno ya LGBTQ. Kumaanisha nĩ atĩrĩrĩ, ĩno ĩrarĩ ũgacĩrĩku wa igongona rĩa LGBTQ. LGBTQ nĩ ũhoro wa hũra ũmwe, anake gũkomania na anake, airĩtu gũkomania na airĩtu. Rĩu gũratuĩka nĩ aya nĩ kũ revenge mararevengire, mera tũirĩtu tũtũ metĩkĩre meke maũndũ macio mararega na maroka kũmapunish. Ũndũ ũyũ rĩ ndigwĩciria gwĩ cukuru Kenya ĩtarĩ na ũndũ ũyũ. Hatirĩ. Ndigwĩciria nĩ harĩ rĩu. Cukuru ciothe nĩ rikurutĩtwo. Tau nĩ ndirikanaga my son athomagĩra thukuru wa Sunshine. My son athiĩ America agĩcoka rĩ, tondũ nĩ makĩthiaga kuona nyina America rĩ, nĩ niĩ nderete ciana ciakwa 100%. Rĩu no nĩ ndamaheaga tigiti mwaka mathi makabũndi na nyina, tondũ nyina rĩu agĩikaraga na kũrĩa. Ũguo nĩguo mũndũ agĩrĩirwo gwĩka. Ona mwahĩtania na mũndũ kana mwaigua mũtiratwarithania na mũndũ rĩ, you make your children makamenya mami wanyu ũcio nĩ nyina wao, na ndũngĩcenjia. Ona angĩkorwo ekionje, ona ngakora baba wanyu nĩ mahĩtanĩtie na mami wanyu, ndũkanaingĩre tondũ ũcio nĩ mũthuri na mũka. Igua ũkĩgwa atĩ andũ manakoma kamũrĩngĩti kamwe ciao tigana. Niona ingĩkora andũ mendanĩte makĩrũa na hau, tigana nao, njikagia moko mĩhuko ũguo ngeroragĩra ndĩ haraihu. Tigana nao tondũ wa mũndũ nĩ ũmwe, gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩrĩndĩ. Ndonaga tũtumia tũngĩ twaingĩrĩire mũno relationship yakwa na Selina. Nĩ maingĩrĩire mũno na makamunia posto mũkora nĩkĩ endaga gũkũraga. Nginya ciana ciakwa nĩ ciakinyĩte handũ cikwĩrwo atĩrĩrĩ, mami wanyu arenda kũragwo, ndũra amwetagĩrĩra Kenya, no kũmũthĩnja akamũthĩnja. Magathi magakĩmwĩra hingo tondũ nĩ maaggravated mũno separation. Iga wĩragwo ndũkanahingũrĩre mũndũ kana andũ maũndũ maku ma nyũmba. Tondũ Selina athiaga akerwo posto nĩ ahikanirie nena ciana 5 na rĩu wetereirwo rĩu ũgakinya Kĩnyũngũ no gũthĩnjwo athĩnjirwo, no gũthĩnjwo ũgathĩnjwo. Rĩu rĩ mũthenya ũmwe Selina agĩgĩũka Kenya, oka rĩ ndokire gwakwa, athiĩ gũikara kwa my brother. Athiĩ gũikara kũu tondũ kũu kwĩna security, ndiĩ mũragĩra kũu. Nĩ ahetwo ũhoro nake agetĩkia. Kauga kũngĩturia. My brother akĩmwĩra, ciana ciake cikĩmwĩra atĩrĩrĩ, twende akuue. Nĩ tũthiĩ tuone. Twende akuue. Akiuga hapana, nitakufa.
no nĩ ũhoro ũrĩa ekĩte atĩa ahetwo kaheo matũhũhũ nĩ matumia marĩ hau, matumia makware macaitani meo marata make tondũ mendaga kuona agĩthira nĩguo wanyita mendaga kuona gĩkatia agĩthira na nĩ mwena ũyũ naguo rĩ gacoco mũkaguo rĩ ũgagĩka ndĩngĩokire kĩnjĩra Selina witũ rĩ rĩu ũngĩaga tũhakiri twegega hanini na kwanja matekaga advantage ya the emotions iria mũrathiĩra through rĩu nĩho marũithagia mbara magacoca kĩhiko kĩanyu gĩtauma gĩa kũgwa gĩkaharagana niĩ kĩhiko gĩakwa kĩaharaganirie ũguo nĩ andũ tondũ agucirio nĩ matumia meho metagwo ma Grace mangĩ metagwo ma Florence angĩ nginya timu yarĩ ya mahoya mahoyaga metagwo atĩa intercessor arĩ na ma intercessory ma intercessor ndingĩtiga ngĩrega ma intercessor maingĩ nĩ arogi na nĩma rĩu kĩhiko gĩgĩthiĩ ũguo ciana no nĩ twageririe mũno tondũ ndamwĩhũrĩire thimũ ngĩmwĩra reke tũmenane tu nawe no ciana ici tikanoti nĩguo difference ĩno reke gũtuĩke nĩ mũrimũ ũragiria ũke na rĩu niĩ nani rĩu haha ndirĩ na visa mwĩre ũguo tũthake na akili ciao atĩa dadia japata visa na siwezi kwenda mimi ni mgonjwa ũguo kĩruta kiugo maũndũ macio ũguo nĩgetha ciana ici na ningĩ make sure ndiagire tigiti wa ciana ici wa gũthiĩ o mwaka nĩndamarĩhagĩra tigiti nĩgetha mathi mabonde na kĩ na nyina rĩu ũmũthĩ mena nyina maikarĩte gĩikaro kĩega mũno mararuta mawĩra mega mũno na nĩo marasupport nginya nyina wanyita no korwo ndarĩ mũndũme mũkĩgu yameria makwa ni takataka ni malaya aliwatupa ni mujinga rĩu wathũkia mwana ũcio kĩongo bure na mwana ũcio nĩ nyina nĩma nĩma we waumire kwanyu na nĩ ndaumire gwitũ aya kwao nĩ gũkũ moĩ kwao nĩ gũkũ na gũgatũra gwĩ gũkũ ona mũngĩkahĩtania na mũtumia waku kana mũthuri waku tia kũingĩria ciana mbara-inĩ ĩyo tondũ niĩ ndĩ mũndũrũme ndĩna kĩrathimo kĩa mwana ndĩna kĩrathimo niĩ no niĩ ngarathima mwana ũrĩkũ ũcoke wenje kũmĩra ĩyo nĩ ngoma ni malaya. Baba yenu alinitesa. Baba yenu ni mbaya, haki ni mbaya. Hata alikuwa anataka kuwaua. Usiana sikuna simenire ithe. Na kirathimo kikauma harĩ ithe. Kikauma harĩ ithe. Gĩtikauma he nyina. Aciari, please don't make this problem. Tia gũkirĩti kaũndũ gaka ti wega. Just let children bond with their parents wherever they are. No turemano, no twage kũiguana. Rĩu Selina tũciaranagĩra rĩu. Nĩokaga gũkũ ngamũhoera. Ngamwĩra rĩu Selina niĩ nĩ hũtire njikia kanyamu. Na ndwĩrĩga kũnjikia kanyamu Selina. Ririkana harĩa twacamanirie harĩa kĩanda OTC harĩa ndakũgũrĩire indathi gĩkũhĩngĩca na mũhĩngĩcire na indathi na gĩkombe gĩa cai. Mũini waugĩte akaina aririkane tu kamũkorogo arugĩirwo nĩ mamu wao. Ona akũririkana maingĩ. Ririkane tu kamũkorogo kau. In fact, it's very important. Ndari ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa andũ arĩa mahũrithanagia ciana na mamenithanagia ciana na magatũma ciana ciage kĩrathimo. Tondũ ciana nyingĩ rĩ na maũndũ macio marekĩka macukuru-inĩ rĩ ũngĩrora ciana icio nyingĩ rĩ nĩ cia masingo mother. Exactly. Ũngĩtwĩre nginya ici cireka maũndũ ma lesbian nĩ ciana cia masingo mother. Alafu ũngĩcoka wone mwana nĩ oha njuĩrĩ ta mũtumia nĩ mwana wa single mother areranĩirio na airĩtu. Identity yake amĩcaria amĩonaga kũrĩ airĩtu. Na ũngĩcoka ũrore ciana icio nyingĩ cia tũhĩĩ nĩcio cirathiĩ gwĩkwo maramĩta atĩa nĩcio mathiĩ gwĩkwo operation makeherio kĩĩga kĩao kĩa mũndũrũme agathondekerwo wega gatũrwo karima akagĩa na kĩĩga kĩa mũtumia. Mostly ciana icio itirĩ na maithe maramarera. Baba nĩ watho arehage. Baba wa mũndũ rĩ baba nĩ wa watho nwanyita na mami nĩ wendo. Rĩu wenda gũka balance cierĩ wendo na watho
Rĩu mami endaga mwanake ũcio akamwenda my son. Nginya mwana ũcio ũkona nĩ anjia kũ-behave ta mũtumia. Exactly. Nginya gũcera, nginya kwaria, nginya mũthiĩre, ũkona nĩ arathiĩ gĩcicio-inĩ ageka ũguo. Ũmũkora rũcinĩ. Ũrĩa nyina ekaga. Tondũ na nyina agĩka maũndũ macio mothe rĩ, akoragwo ekĩrĩte ka see me through. Rĩu nĩ arona nginya kũrĩa. Nginya nyina ũrĩa hiana. Mwana ũyũ aikaraga akĩriragĩria maica ma gũtuĩka mũirĩtu. Maica ma gũtuĩka mũirĩtu. Na kĩu nĩkĩo kĩrumi. Rĩu ũngĩtwara mũna ta rĩu ciana ta icio nĩ ũgũtuĩria mũno. Hena single mother handũ. Hena parental challenge. Na parental challenge yaingĩra rĩ, rĩu nĩkĩo ona mwana ta ũcio nĩ ekũmundia kĩbiriti. Alafu number 2, ũgakora thĩinĩ wa ciana icio rĩ, nĩ kũrĩ mwarimũ thĩinĩ wa thukuru ĩyo wĩna maũndũ macio ma ũngoma. Rĩu ciana ici nĩ spirit ciĩkĩirio. Ticio ciacinire. Citirĩ wika. Ticio ciacinire. Nĩ roho waikirio thĩinĩ wao. Mwathani. Nwanyita. Na roho ndũikĩtio nĩ mũndũ ũngĩ. Wĩkĩtio nĩ mwarimũ wa thukuru ĩyo. Either a deputy, kana head, kana teacher, arimũ a kawaida, magakorwo nĩ marĩ system. Nĩguo gũkwĩraga my son, sunshine rĩ, nĩ aharacĩtwo mũno nginya agakinya akamaka akagwa. Agaconverse. Tondũ harĩ mwana ciamwĩrire tutakukula. Mwathani. Ukirudi waiga thukuru ukirudi tutakukula. Rĩu oragĩra kwa mwarimũ. Rĩu mwarimũ ũrĩa oragĩra kũrĩ we rĩ, githĩ nĩwe ũraruta mĩtugo ĩno, nĩwe ũkomaga na ciana ici. Nĩwanyita? Rĩu mũnyaka mwega rĩ, kĩnjama gĩakwa nĩ kĩnjama marĩa marehage booster, magaka booster na dadi. Najua dadi ni nani? Dadi nitamuita. Rĩu agĩthiĩ akĩra headmaster nĩ ngwĩta dadi. Rĩu nao tondũ nĩ mendaga kũhitha ũndũ ũcio rĩ, makĩmũthaitha, makĩmwĩra nĩ tũgũkũhe protection, but don't expose maũndũ maya nĩ mekaga kũndũ kũrĩkũ. Rĩu the challenge ĩrĩa ĩrĩho macukuru-inĩ rĩ, nĩ arimũ nĩ mahithagĩrĩra, headmasters nĩ mahithagĩrĩra gũtigatuĩke mũndũ ũcio nĩ wĩkĩkaga kũu nĩ ũndũ wa reputation ya thukuru. But rĩu makarera nyoka. Wanyita? Rĩu ũngĩrora kũrĩa guothe cukuru cicinĩtwo na ciĩkĩtwo maũndũ ta macio rĩ, kana kũrĩa kwĩ maũndũ ta macio rĩ, kwĩna that problem. Na problem nĩ kũhithĩrĩrwo, ĩhithĩrĩirwo, ĩkahithĩrĩrwo nĩgetha reputation ya thukuru ĩgathũke. Instead of dealing with the problem as it is, nĩ kũgitĩra magitagĩra gũkaba reputation ya thukuru. Na thukuru nyingĩ cina maũndũ maya nĩ cia private. Nĩguo. Thukuru nyingĩ cina maũndũ maya tondũ nĩcio cina ciana ici citwarĩtwo, ciana cia macingo matha matwarĩtwo kĩ? Citwarĩtwo private. Andũ matarĩ na watho na andũ matarĩ watho. So the best thing the schools headmasters, the deputies nĩo makoragwo me discipline masters. Nĩ kũ-expose ũndũ ũyũ. Let it be exposed. Tondũ it's a demonic agenda. Na ĩkoragwo na some of the teachers makoragwo matũmĩtwo mathukuru-inĩ purposely gũthiĩ gwĩka recruitment na gwĩka maũndũ macio mothe. Tondũ LGBTQ spirit is a very dangerous spirit. Tondũ nĩ kũ-recruit, mara-recruit worldwide. Ũguo nĩ kĩndũ kĩrĩhĩirwo mbeca marathiĩ makĩrikutagwo baa-inĩ, madomĩtĩrĩ-inĩ, macukuru-inĩ, makorenji-inĩ, gũkũ matũũra-inĩ. Rĩu ndaigua haha Kiambu imwe mwana cirarĩhagwo 30,000 nĩgetha cimundwo. Ũkarora 30 na ũkĩarigwo gĩkĩ kĩragũrwo 30 nĩkĩ? Aragũra 30 nĩkĩ? Sewage. Na kũrĩa angĩ matindagĩrĩra mũndũ nginya mitandao. Yes. Agatinda agĩkwĩra ũkamwĩra. Na agĩkuona mitandao rĩu nĩyo ĩtuĩkĩte ya ũtongocaji. Maũndũ macio mothe nĩ ũndũ wa kũhithĩrĩra. Nwanyita, the challenge is about kũhithĩrĩra nĩ ũndũ wa reputation. Na ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo rĩu kũ-expose wherever it is. Arimũ ma-expose, aciari ma-expose, na mũndũ mũciari waku werwo mwana waku ena mĩtugo ĩno rĩ, allow them to expose it. Tondũ wa expose nyamũ ĩyo rĩ, nĩ ĩthiraga, nĩ ĩtuĩkaga weak. Nĩkĩo twĩragwo to confess. Confession nĩ ĩtũmaga andũ meke atĩa? Matuĩke weak. Kana afu ũgacoka ũgathiĩ ũkaruta igongona rĩa kũmomora maũndũ macio. Kĩndũ kĩu ũngĩkaigua mwana waku nĩ aingĩrĩra ũhoro wa LGBTQ, kana nĩ atuĩka nĩ anjia gwĩka masturbation, maũndũ marĩa megũcoka kumĩrĩra nĩ magongona moru mũno. Na nĩ maũndũ moru mũno marĩa megũka thutha ũcio. Tondũ ũngĩkorwo rĩu ũngĩtũria andũ aingĩ arĩa biacara cia kana nĩ athiaga interview handũ ararota
agĩkoma na mũndũ mũka kana agĩkoma na mũndũrũme kana areka masturbation ũndũ ũcio athiaga gwĩka no nginya ũgwe. Wanyita ũndũ ũcio gũthiaga gwĩka no nginya ũgwe tondũ it's a demonic agenda ya gũtũma cira waku ũtwarwo mbere ya igoti rĩa Ngai. Tarora mũndũ ũcio ũrĩa areka Ngai urauga mũndũ nĩ ũrenda kũmũrathima mũndũ ũrathi kũmũrathima nĩkarareka na koguo nĩkarareka ũguo no no rĩakena. Accusations nĩcio citwaragwo mbere ya Ngai cikakatain na cikarũgamia ũndũ ũcio nĩgetha kĩrathimo kĩu kwendaga gũthiĩ kũheo gĩkagwa. Rĩu mũndũ arotaga na kĩroto gĩa ũgĩkoma wĩna mũtumia kana ũgĩkoma na mũndũrũme kana ũgĩkoma na nyamũ kana ũgeka masturbation real ũgeka masturbation na masturbation nĩ gĩkuũ. Ra mũtumia ũrĩa mwanake ũrĩa wa Juda erirwo akome na mũtumia wa mũrũ wa nyina nĩgetha mũciarĩre mwana akĩrega arega rĩ athire agĩkoma no agĩita mbegũ ciake thĩ. Ĩyo nĩ masturbation nake Ngai akĩmũraga. Rĩu immediately weka masturbation waita mbegũ ciaku thĩ no gũkua kuaga spiritually. You need to be disconnected. Na kaũndũ kaka nĩ inheritary nĩ kaũndũ gekĩkaga. Nĩ ndirikanaga ndaruo ũguo rĩ immediately ndarua rĩ ndajirie gwĩka masturbation. Etagwo gwĩta manki kunyonga manki. Njiguaga ũkiuga gũkũ gũtiũkaga andũ wega na nĩ manie ndarora. Niĩ na mũndũ akĩingĩra haha nĩmenyaga ũyũ amenyonga manki. Ngũkwĩra ũyũ ekĩte ona rĩu ngamenda ngama impress. Nĩkĩonaga ngĩma impress ma lesbian moka ngama impress ma gay moka ngama impress nĩgetha at least ũmuonirie you can come out of it. Tondũ kĩgongona kĩu nĩ kĩũru na nĩ kĩritũ nĩ kĩgongona kĩrakũraga nĩ kĩgongona kĩrakũnina. Rĩu wanyita ciana icio ũgaciteithia ũkamateithĩrĩria ũkamakũra kuma moko-inĩ ma maũndũ macio then they become good. Na mwanake ũyũ Dani wakwa acoka thukuru rĩ okire akĩnjĩra ndacokire thukuru Amerika akĩhũrĩra thimũ akĩĩra dadi wakwa ndũranjĩgia thukuru niĩ gĩthomo kĩu gĩikare. Rĩu niĩ ndiamenyire ngĩkĩria gwĩyũria ciũria nyingĩ nĩkĩ gĩatũma mwana ũyũ arege thukuru ĩyo na hinya ũguo na nĩguo ĩ thukuru njega wanyita nĩ national school na nĩ gũkĩhũrwo akĩhũrĩtwo na mathomo umepigwa hapana ni nini wewe dadi nisikilize please I respect you you're my father lakini kama hiyo ni lazima nirudi hiyo shule wacha ikae. Ndio ndakiria ngira nyina ta mũhonji ya kũhea kana ũmũikĩrie tondũ kũrĩ tũkacini twĩ kũu rĩ mathima mũhonji mamũhe ũhoro twamenyire nĩkĩ arenda gwĩkwo atĩa arenda acoka tamu ĩno ĩngĩ marenda gũkunũra ndĩramundwo. Ngĩmweheria ngĩmũtwara thukuru ĩngĩ na agĩkena na agĩthoma na akĩhĩtũka na agĩgĩthiĩ na kũu gwĩka maũndũ make. Rĩu nĩ aikaraga na kũu. So in a nutshell we ta mũciari you need to get deeper kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ gaku na mwana waku na kũrĩa athomagĩra na company ciana iria maraceranĩra tondũ nginya ndawa cia kũrebia nĩ iranyuo rĩu mũno tondũ ndawa nyingĩ iria supply rĩu macukuru-inĩ na ciana tondũ cina mbeca cia macingo matharĩ na cia macingo batharĩ ciana ici cigakorwo nĩ irahota kũgũra tondũ kũrĩ na ciana cia macingo batha. Rĩu niĩ ndiakerera ciana gũkũ ndĩ cingo batha na ndagĩtũrĩkagia twana twakwa ngatũtwara cukuru njega cukuru cia goro Green Garden Kenwick School kũrerwo nĩ baba nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Kira ũguo gaoka akamũrora akamwĩra mũtirĩga kũrĩa cabaci rĩu ũkamũkoraga kũu riko no akauma mĩra nacio nĩ ici mũtirĩga kũrĩa mahu agathiĩ agoka na mahu rĩmwe nĩ ekũruga cabaci ona igana ũguo ndungu ũrarĩa mũgakoma thikũ igĩrĩ gĩkoragwo gĩ kĩndũ enjoyable ona mũndũ mũkũrũ ndambia ikaikare na katangĩthiĩ gũcerera andũ ao katangĩthiĩ ikaikare na hau tũtigwo gũkũ ũguo tũhana ambia tũrerange tũrĩ maica makorwo me mega. Nĩ harĩa ningĩ rĩu atumia moka makoria mwana Magi nĩkĩ ũreka hau nĩkĩ inegene gũkũmwo
No muma gĩkeno-inĩ. Muma gĩkeno-inĩ nginya mũrore ko mũracũnga. Mũtigacũnge mũtarĩte. Athuri nĩega. Athuri nĩ abata. Mwangi, wewe unafanya nini hapo? Hauwezi kuheshimu baba yako. Ni baba gwĩtire. Nĩwe gwĩtire arenda mũrĩe kĩndũ hau. Ũtangĩhe thoguo gĩtĩo. Ngai. Na ndaya ara-complain atĩ nĩaraimwo gĩtĩo. Nĩaraimwo gĩtĩo. Atumia nao. Yeah, so tuma twarie ũhoro wa kĩ? Tuma tũhutie ũhoro wa iroto. Nĩ kwenda tũhutie ũhoro wa iroto na mũno makĩria tũingĩre thĩinĩ wa ũgongoni. Ũgongoni. Tondũ harĩ andũ erĩ atatũ manjũrĩtie atĩrĩrĩ, igongona rĩrutagwo atĩa? Na mũndũ amenyaga atĩa igongona? Na mũndũ amenyaga ekũruta kĩ? Nĩgetha igongona rĩu rĩkinyanĩre. Tondũ harĩ kĩndũ kĩmwe andũ aingĩ mareka, tondũ andũ aingĩ mahũrĩire thimũ maranjĩra nĩ marutĩte magongona. Nĩ marutĩte tũu agathiĩ kũ, athiĩte Nigeria, agathiĩ Zimbabwe, agathiĩ South Africa, agoka Kenya, agathiĩ kwĩ Manyuro, agathiĩ kwĩ Ezekiel, agathiĩ kwĩ Ndũra, agathiĩ kwĩ Harrison, agathiĩ kwĩ James. Gũtirĩ kũndũ atathiĩte kũruta igongona, no gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩ wacenjia. Rĩu ngakĩmũria atĩrĩrĩ, ũngĩtha mwanjie kũruta warutire igongona rĩa kĩ? Ndungata yanjĩrire nduta igongona ngĩmũria atĩrĩrĩ, akwĩrire ũrute mbeca cigana kana akwĩrire ũrute kĩ? Niĩ anjĩtirie akĩnjĩra ndute 300,000 nĩgetha abunje kĩgongona gĩa gwitũ. Ngamĩra rĩu ũcio nĩguo twĩtagwo ũgũrũki. Ũcio nĩ ũgũrũki. Nĩwanyita? Tondũ kĩgongona, kũmomora kĩgongona rĩ, ndĩgũthoma Biblia, no nginya ũgĩe na ũguũrĩrio nĩkĩĩ mũramomora. Na kĩgongona gĩtimomoragwo nĩ mũndũ o wothe. Aca. Wanyita? Kĩgongona kĩmomoragwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Na gũkorwo wĩ pastor does not qualify you gũkorwo mũthĩnjĩri Ngai. Gũkorwo wĩ bishop kana archbishop does not qualify you gũkorwo wĩ mũthĩnjĩri Ngai. Athĩnjĩri Ngai nĩ mũndũ mwamũre. Nĩ mũndũ mweherani. Nĩkĩo rĩu ũrona aya nĩ mararota iroto, makeyona me kũndũ marima-inĩ, mekeyona magĩka maũndũ no makona nginya makĩũmbũka. No ndarĩ acemania na mũthĩnjĩri nĩgetha amũrutĩre ũthĩnjĩri, amũrute harĩa arĩ, amũcenjerie destiny na njĩra ciake ciothe. Ta hingũra ibuku rĩa Ahibirania rĩ na kũu mũico. Ahibirania? Rĩ mũico biũ na kũu hakuhĩ na Revelation na kũu. Ahibirania 5. Ahibirania 5. Kuma mũhari wa mbere. Tũthoma mũthĩnjĩri Ngai nũ? Rĩu rĩ, mũthĩnjĩri Ngai mũnene o wothe athurwo kũrĩ andũ, atuagwo wa kũrũgamagĩrĩra andũ maũndũ-inĩ marĩa makoniĩ Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai o wothe athuragwo kuma gatagatĩ-inĩ ka andũ. Nĩguo. Wanyita? Ũguo nĩ mũthurwo. Athurwo nũ? Athurwo nĩ Ngai. Nĩguo. Nĩgetha arũgamagĩrĩre maũndũ ma andũ marĩa makoniĩ Ngai. Nĩguo. Ũguo mũndũ ũyũ ti mũndũ wa kawaida, is a chosen one. Yes. Nwanyita? Tũthiĩ na mbere. Maũndũ-inĩ nĩgetha arutage maruta. Nĩgetha arutage maruta. Ona magongona. Ona magongona. Nĩ ũndũ wa mehia. Nĩ ũndũ wa mehia. Mũthĩnjĩri Ngai arutaga maruta. Kwĩ maruta. Nĩguo. Na kwĩ magongona. Nĩ ũndũ wa mehia. Mehia nĩ marĩkũ? Mehia nĩ maũndũ macio ma kĩmerera, macio makumĩte thutha. Kũrĩ ing'ũki, kũrĩ mĩgambo, kũrĩ ciĩgau, kwĩ ndagararo, kwĩ maũndũ maingĩ, mĩruru, maũndũ macio mothe matirutagwo nĩ mũndũ wa kawaida. Matirutagwo no mũndũ oro ũguo. Matirutagwo no pastor oro ũguo. Atĩ tondũ nĩakwĩra pepo ria na wende, kana pepo toka, kana nĩ wagwa thĩ nĩ wagaragara ũgeciria kĩgongona. Kĩgongona nĩ tofauti na mapepo. Wanyita? Mapepo timo kĩgongona. Maroho macio timo kĩgongona. Kĩgongona nĩ kĩndũ gĩkũrĩrĩire thĩinĩ wanyu, thakame-inĩ, mũhĩrĩga-inĩ, itũũra-inĩ, nĩ kĩndũ gĩkoretwo kuo mĩndĩ na mĩndĩ. Wanyita? Na kĩgongona no gĩkorwo gĩgĩkũrũ kĩna mĩaka 500 thĩinĩ waku. 500? Ona mĩaka 1000 thĩinĩ waku. Tondũ ti ũndũ waku, nĩ ũndũ wa nginyanĩrio. Nĩ ũndũ warĩ kuo mĩaka mĩingĩ. Nĩ ũndũ warĩ kuo na maithe. Nĩguo. Nĩguo ũramũrĩa rĩu. Nĩ mĩgambo yaririo nĩ maithe, nĩyo ĩramũrĩa rĩu. Macio ti mapepo. Mapepo nĩ majini na orogi na tũmaũndũ tũu. Nĩ tũiguaga twĩraga pepo ria na wende. Nĩndonaga ngĩmera ria na wende na makarĩra. Na matumenda. Tuko wengi. Tuko wengi.
Tarĩu Jesũ rĩrĩa akorire mũndũ ũrĩa warĩ mũkĩra ũrĩa warĩ nyitĩtwo nĩ ndaimono nyingĩ amũrie mũrĩ aigana makĩmwĩra we are legion. Rĩu macio nĩ maroho nĩ mapepo. Mau nĩmo mapepo. Kĩu ti kĩgongona. Kĩu ti kĩgongona. Macio nĩ maroho. Na maroho nĩ gũkũmwo makũmagwo na kanua magathiĩ. Na matirĩ nginya kĩndũ marutagĩrwo. No magongona nĩ ũgongoni wekirwo harĩ kĩndũ kĩarutirwo in a form of a sacrifice. Ta rĩu kwanyu kũngĩkorwo for example guka wanyu arĩ mũndũ mũgo kana guka wa guka wanyu arĩ mũndũ mũgo nĩ athĩnjire mbũri nĩ arutire magongona kwĩ maũndũ maingĩ ekaga. Rĩu macio nĩmo kĩgongona. Guka wanyu arĩ mũruithia nĩ aruithagia andũ nĩ arĩ na itĩri. Itĩri rĩu harĩa haitĩkaga thakame kĩu nĩkĩo kĩgongona. Kĩndũ gĩothe kĩrutĩirwo kĩndũ kĩu nĩkĩo gĩtuĩkaga kĩgongona. Kĩndũ kĩrutĩirwo iruta kĩu nĩkĩo kĩgongona. Kĩu nĩkĩo gĩtuĩkaga kĩgongona tondũ waka kĩndũ gĩtagwo altar. Na altar ĩtuĩkaga altar yarutĩrwo kĩndũ. Nanyita? Altar ĩtuĩkaga altar yarutirwo kĩndũ. Wa commit kĩndũ nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩ the moment you give a consent atĩ nĩ wahotwo nĩ ũkũhotwo. Nĩgetha kĩgongona gĩtuĩke kĩgongona no nginya gĩkorwo harĩ kĩndũ kĩarutirwo kũrĩa. Na kĩndũ kĩu kĩarutirwo kũrĩa rĩ ũtaruta igongona inene gũkĩra kĩndũ kĩu kĩarutirwo ona ũtũũre atĩa ona ũtũũre ũrutaga kĩu ũraruta nginya rĩrĩa kĩgongona kĩu gĩaku gĩkaneneha gĩkĩre kĩgongona kĩrĩa kĩarutirwo. Tondũ kĩgongona ũgongoni nĩ ũhoro wa nĩ ta market place. Ũrĩa ũrutaga mbeca nyingĩ nĩwe woyaga. Nĩwanyita? Rĩu no tũkorwo ngũhoere haha ũrute ciringi ciaku 200 haha atĩ nĩ kĩgongona waruta. Mũndũ ũrĩa ũragũthuru athiĩ arute 500 ona ndahoete haha ona twĩkĩte ũrĩa tweka. Kĩgongona gitũ nĩ kĩagũa. Kĩrĩa nĩkĩo gĩkũruta wĩra. Ũrĩa waruta nyingĩ. Ũgongoni ti ũkristiano. Aca. Ũgongoni ti ũkristiano. Ũgongoni ũtũrĩte kuo. Ona before Ukristiano. Nĩkĩo nĩgetha rĩrĩa Ngai arendire kũrathima thĩ aracaririe Abraham. Rĩrĩa Ngai arendire kũrathima kĩ? Tondũ Ngai ahũthagĩra mũndũ gwĩka ũndũ. Wanyita? Tiga cũcũ wa njoka ndonaga akiuga atĩ andũ nĩ methomere Bibilia andũ me wĩra. Gũtirĩ handũ Ngai aruta wĩra atahũthĩrĩte mũndũ. Rĩrĩa endire kũrathima thĩ ĩno acaririe mũndũ gwĩtwo Abraham. Na akĩgeria Abraham. Akĩra Abraham thĩinĩ wa Genesis 22. Akĩra Abraham atĩrĩrĩ thutha wa maũndũ macio na Ngai akĩgeria Abraham. Kũgeria Abraham amwĩrire atĩa? Amwĩrire thiĩ kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩa irĩma iria gũkũrĩa nĩtũgũthoma hau ũtware mwana waku ũmũrute arĩ igongona. Ngai endaga kũrathima thĩ no nĩ endaga gũtesti mũndũ ũyũ arenda amũrutĩre wĩra atĩrĩrĩ kana nĩ wothi kumurutira kana nĩ ready kũruta magongona marĩa mothe magĩrĩire nĩgetha ũgongoni wake ũrute wĩra. Wanyita? So tũthiĩ na mbere hau nĩtũgũcoka tũthiĩ hau hangĩ ndagweta. Haya mũhari wa kerĩ kauga atĩrĩrĩ nake nĩ ahotaga gũkirĩrĩria arĩa matarĩ ogĩ. Nĩ akiragĩrĩria andũ arĩa matarĩ ogĩ na arĩa mahĩtagia ahoreire kuona atĩ niwe onake mwene kuona we mwene nĩ atangĩkaga nĩ kwaga hinya. Onake nĩagagwo nĩ hinya. Nona ta rĩu ũrĩa tũkoragwo haha rĩu nduonaga rĩmwe nĩ ngoragwo njagĩtwo nĩ hinya biũ. Nĩ ngoragwo thiĩte ta rĩrĩa ndĩrarĩ thabarĩ ĩno latest ndĩrathire ĩranditũhĩire mũno makĩria mũno tondũ kĩrĩa ndĩrathiaga kũng'aũra nĩ gĩtĩ kĩa Lucifer. Nanyita? Rĩu na imagine gĩtĩ kĩa Lucifer nĩkĩo wathiĩ kũng'aũra. Ndathire ngĩoya video niĩ nyũmba ĩyo kũu thĩinĩ ngĩka maũndũ makwa ngĩcomoka nja rĩ ngĩigua kanyamũ kagamba thimũ tarĩ alarm gũthiĩ kũrora nginya mbica ciakwa ciothe thimũ ĩgĩrisetwo ĩgĩkorwo 0 ndĩrĩ ona kĩ ona namba cia thimũ hatirĩ. Ngĩũranwo na andũ arĩa othe ndathiaga kuona. Watigwo ũguo? Nĩ bũrũri wa ũgeni. Nginya tithi nginya ndũĩ ciothe ciarĩ hau cikĩbunĩka. Ngĩbutire mũndũ ingĩhũrĩra thimũ na thimũ yakwa ĩkĩmburoko. Watigwo ũguo? Ndatigwo ũguo. Ngai mwathani. Tondũ nĩ ũgongoni ũcio ũrĩa wĩ igũrũ
Piu. Ngomoragite andu igana. Areka mundu karauma ati Nairobi haha ndura. Ati karahonokire thĩ mũthenya ũngĩ. Ũgathi athiĩte ng'ang'angĩtio. Andũ magĩtwa kugathi kũruta igongona. Ndĩrĩ toko matikĩ. Ũtanyiragia nĩ iye iria twahũraga nacio mbirũri kũrĩa gĩcagi nĩcio ndathi gũkora. Ndũkũringa. Ndĩronire nduma kwĩ mũthenya. Ndĩronire thĩna itarĩ ndona. Ngĩcoka ngĩthiĩ harĩa ndathire gũikara. Ndika nĩ kũgũithia ndagũithirie mbeca. Kana nĩ kĩ? Wĩikaire thĩ? Harĩa mũndũ ndege-inĩ. Kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa ndege he handũ mũndũ athiaga kũhurũka. Ndaingĩrire loji-inĩ ĩmwe. Ngĩthiĩ ngĩkĩhurũka. Niĩ ndimenyaga ũrĩa mbeca ciakwa ciorire. Ngĩkorwo ndirĩ na mbeca. Thimũ nĩ yakua. Ngĩcoka harĩa ndathire gũikara thĩ rĩ, passport yakwa ĩkĩũra. Mathĩna igũrũ rĩa mathĩna. Ngĩthiĩ ngĩandĩkithia report kũu ngiuga ndirĩ na passport, ndirĩ na kĩ, indo ciakwa ciothe nĩ ciora. Bagi yakwa rĩ, ngĩcaria ĩkĩaga. Ningĩ nayo nĩ yora? Bagi ĩkĩũra. Rĩu ngĩthiĩ ngĩripoti hau, ngĩkĩrwo rĩu haha umĩte kũ? Umĩte kũna? Tũngĩmenya atĩa rĩu haha rĩ, no ndĩmũhe mũhũrĩre embassy. Gũkũ nĩ kũrĩ embassy. Igũrũ ndĩ kũndũ gwĩtagwo Malta. Gũkũ nĩ kũrĩ embassy. Gũgĩtuĩka gũtirĩ embassy ya Kenya ĩ Switzerland. Rĩu makĩhũra Switzerland. Ngĩaria na mũndũ ambassador. Githĩ nĩ mũrata wakwa. Ngĩmwĩra gũkũ rĩ. Gũkũ nĩ kũribire. Ndikarĩte ũrĩa cũcũ aikarĩte. Agĩthiĩ kũhika. Ngũthĩte ũgaikara wega ngĩkĩmũtarĩria. Akĩnjĩra niĩ ndĩ fan waku wa YouTube. Na nĩ ndĩramenyaga nĩ ũroka na gũkũ na nĩ ndĩrendaga ũrĩa tũkuonana. Nona Ngai ũrĩa ekaga. Rĩu ningĩ Ngai ũrĩa eka rĩ. Eka kĩũndũ na njĩra njũru. Tondũ tũtiracemania kĩa wega, tũracemania ndĩ gĩthĩna-inĩ. Rĩu haha nĩ mathĩna mambĩte magakũringa. Rĩu ũcio nĩ waheire travel document. Passport yakwa ĩracokire kuoneka baadaye. Umĩte nginya kũu? Umĩte kũu njũkĩte na iratathi. Twĩtagwo travel document rĩa kwandĩkĩrwo. Rĩu passport yakwa ndĩracokire gũtũmĩrwo. Ĩgũkore. Nĩyonekire. Nĩ mago matika. No ngĩingĩra haha ndege rĩ, he tũmũndũ tũtatũ twanyumaga thutha. O harĩa ndathiĩ tondũ ndageire ya Dubai. Ngĩcoka ndege ya Dubai. Harĩa ndathiĩ ngona tũmũndũ tũtũ nĩ ngũtuonete Nairobi. Muma na tũmũndũ Nairobi? Mwathiĩ Dubai no ũratuona? No ndĩratuona. Ngathiĩ nĩ ngoragwo ndĩna kaũndũ keho ga kũgucia ĩriũ. Ndathiĩ ndakinya kũrĩa ngĩamba ndambire ngĩingĩra nginya UK. Ndaingĩra UK ngĩthiĩ handũ hetagwo Luton. Luton rĩ, rĩu nĩho ndahaicagĩra ndege nĩgetha nyingĩre na kũrĩa ndendaga kũingĩra. Tũmũndũ tũrĩa ningĩ ngĩwatuona Luton. Muma na tuo Kenya? Dubai? Luton. Ndaumire Heathrow. Heathrow ndiatuonire. Ndatuoneire Luton. Tũra-connect atĩa? Rĩu hau nĩho. Rĩu gũkũ nĩgetha maũndũ makwa mahĩtane rĩ, kamwe nĩ ndakonire mũhiũko. O kũu? Tu twarĩ tũtũme. Tũmũgongoni twakwa ngoma. Twarĩ cenjio ĩroka gũkũ nĩ maũndũ marĩkũ ĩroka. Tabuatai mũndũ ũcio na mũmũhihinye. Ira nĩguo ndĩrareheirwo passport yakwa. Ira? Na rĩu ona nĩ ũikarĩte kuma ũguo na kũu. Ndĩna kĩeha. Tondũ kĩretie gũcaria ũrĩa ndateire mbeca, ũrĩa ndateire bagi, na ũrĩa ndateire passport. Tondũ hatirĩ ũndũ ũra-resonate tondũ nĩ ndĩ kabagi kehagwo haha. Ũgekĩra document na karĩho intact na tiarĩ kahingũre. Ndaumire kũu itarĩ na indo ciakwa. No ũrigwo atĩrĩrĩ, kabagi ke haha? Gũtirĩ kĩndũ na bagi yakwa ũguo. Ndo kĩrĩa kĩronekire. No passport ĩronekire. O passport tu? Peke yake. Na nĩguo tũmwĩra tũmire tondũ ambassador ũcio nĩamĩbuatĩrĩire nginya aramĩona. Arona kũrĩa yarĩ? Atĩ ĩraneanirwo borithi yaku harĩa ndaripotire rĩ, nĩkuo ĩraneanirwo.
ndĩratũmĩrwo ngoma ti kahĩ ngoma kamarĩ nĩ kĩhĩ ngoma ti kĩhĩ kĩu gĩtagwo tĩrĩ hingo nĩguo twahunjagia topic ya rĩrĩ ya gates. I remember. Ndakorire mageti niĩ ũhoro ũcio ona ũmũthĩ ũguo nĩguo ndawaria rĩa mbere tondũ ndirĩ ndaria na mũndũ twaria rĩa mbere haha tondũ nĩ ũhoro wa makirie na ũkĩnjĩkĩra kĩeha aigua ĩ bũrũri wene na gũtirĩ nginya communication ũguo ona no ũthiĩ na ũkue na ũthire na gũtirĩ ũramenya kũrĩa mũndũ ũkamenya nginya ngĩkinya handũ ngĩũria ngĩririkana kaũndũ karĩa Jesũ oririe Ngai wakwa wandiganĩria nĩkĩ ndĩ handũ njikare ndingĩhota kwĩgũrĩra kanyamũ ndingĩhota kuma hau tondũ ndirĩ na passport ndirĩ na gakuo gathimũ gatirahota gũcommunicate nĩ gũkua gakuire literally. Au nĩ harĩa mũndũ aikaraga no ũkiuma gũkũ atigĩte wĩra andũ gate tharagia ũhoro wa mageti ndathiĩ kũmomora mageti thiĩ nau mbere na mũndũ ũcio nĩ arĩ nĩkĩ nĩ arĩ weakness basi ithatũ kauga atĩrĩrĩ kamwari ga ithatũ na tondũ ũcio nĩ abatairio nĩ kũrutaga horohio nĩ ũndũ wa mehia make mwene o ta ũrĩa amĩrutaga nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ ũguo ngamba gwĩtheria ũkamba ũgetheria we mwenyewe kĩrutĩra igongona nĩgetha ũthiĩ ũkarutĩra kĩrĩndĩ ũcoke ũkĩruta ũcio nĩwe twĩtaga mũthĩnjĩri Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai aingĩraga mondo akaoya mirioni yake ĩmwe agathiĩ akaruta igongona. Mũthĩnjĩri Ngai ambataga kĩrĩma tũgũranie twambata kĩrĩma ũtatũmĩtwo nĩ mũndũ ũtahucĩte mũndũ we twathire nawe tondũ wa kamera nĩguo no korwo nĩ ngĩahotire gũthiĩ ndĩika ndingĩathire ndĩika. Mũthĩnjĩri Ngai nĩguo wonaga ta rĩu athire tũnini twathi na ikuru tũkĩruta igongona rĩrĩa rĩarutire kwaurire mbura ya iria twambire kũmĩrũgamia na tũkĩmera thinacara rĩ nĩguo tũrarĩkia mũcemanio tũgĩkĩria thinacara ndagĩka 5 ndagĩka 10 na gaticio 5 makĩũria kanda ĩno ithe ndĩtwĩrire nĩ thinacara yamba gũtũrũgamia shughuli citũ yamba gũtwĩra horera tũmũkore yatemeire rĩrĩa ndanyitire microphone yaurire mbura ya iria Ngai mbura ya iria ndona teo wanyita so mũthĩnjĩri Ngai we mwenyewe aingĩraga mondo yake nĩguo pastor ingĩ mangĩingĩra mondo ona nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩrĩa arĩ kana nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra mehia ma andũ tiaingĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhota gwĩka ũguo akoragwo mũthĩnjĩri Ngai no aya angĩ matingĩruta mokaga kwĩra andũ tũchange mokaga kwĩra andũ Ngai aranjarĩirie andũ marute mbeca Ngai aranjarĩirie andũ marute mĩgũnda yao no nĩkĩo ũiguaga harĩ andũ njĩtaga anabii auga mwathani arauga twaga kwĩrira no ndangĩtake initiative ya gũtongoria ũndũ ũcio ndangĩtake niĩ nĩkĩo nani wonaga ndangĩanĩrĩra andũ ũrĩa mwathani arauga ndangĩũĩ ũrĩa arenda nĩ gũthiĩ kuo kwenda bomoa rĩrĩa ũkacũngwa arokire Mũrang'a kwenda huko rĩrĩa arathire kũrĩa kũngĩ kwenda huko kwenda bomoa haragania maũndũ macio mothe tondũ wĩna power no mũndũ ũyũ ũkuga Ngai arauga rĩ ndarĩ power ũcio ti mũthĩnjĩri Ngai rĩu nĩ twarĩkia hau tũcoke harĩrĩ tũcoke nguonie rĩu kĩgongona kĩrutagwo atĩa mũndũ amenyaga value ya kĩgongona na no kũmenyithagia value ya kĩgongona kĩrĩa ũrenda kũruta thiĩ Genesis 22 nĩkĩo kĩambĩrĩria na nĩ by the way gwitũ kũrĩa nyumĩte njiarĩtwo gwĩtagwo kĩambĩrĩria Moro aya kũrĩa njiarĩtwo gwĩtagwo kĩambĩrĩria ndanaigua rĩtwa ta rĩu kĩambĩrĩria niĩ ndikiũĩ gĩkoragwo Moro nĩ Moro kũu nĩkuo njiarĩtwo kĩambĩrĩria ta gĩkĩ kĩa Bible rĩu nĩkĩonaga maũndũ makwa mothe nĩ makwambĩrĩria tũthiĩ na mbere kĩambĩrĩria 22 kuma 1 thutha wa maũndũ macio ndenda ũnyite rĩu underline that thutha wa maũndũ macio mwĩrori thutha wa maũndũ macio ũguo before you begin the journey nĩ ũkoragwo gereire nĩ ũkoragwo ũgapitĩire wega na kũhenio gũtunywo gwĩko maũndũ marĩa mangĩ thutha wa maũndũ macio ũgĩkinya atĩrĩ atĩ Ngai akĩgeria Iburahĩmu
akĩmũgeria rĩngĩ thutha wa maũndũ macio Ngai akĩmũgeria akĩmũtest akĩgeria Iburahĩmu ũguo he process ya gũtestwo nĩguo igongona rĩambagĩrĩria na process yake ya gũtestwo nĩ Ngai tondũ ũkĩruta igongona rĩkoragwo rĩgĩkũrehera kĩndũ gĩtagwo encounter with God tũthiĩ na mbere akĩmwĩra atĩrĩ Iburahĩmu akĩmwĩra atĩrĩ Iburahĩmu nake agĩtĩka akiuga ni ũyũ akĩmwĩra atĩa akĩmwĩra atĩrĩ rĩu ũkĩra woe mũrũguo o ũcio wa mũmwe ũcio wendete mũno underline that tucoke oya mũrũguo uga one ũcio wendete ũcio wa mũmwe wendete ũcio wendete mũno wanyita tucokere rĩngĩ oya mũrũguo ũcio wa mũmwe ũcio wendete mũno matatũ ĩyo rĩu kĩu nĩkĩo kĩgongona kĩndũ oya mũrũguo akorwo nĩ kĩndũ gĩaku nĩwanyita ti ngombo ti ũthiĩ ũburice nĩwanyita ti ngombo na kĩndũ kĩu kĩho oya mũrũguo ũguo ũngĩenja gũthiĩ kũruta igongona ũkore ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũruta igongona rĩu ti rĩkinya rĩu the first thing nĩ atĩ oya mũrũguo eho ũcio wendete mũno kĩndũ wendete nĩwanyita na kĩndũ kĩu nokĩo wĩnakĩo kĩu nĩkĩo rĩu gĩtagwo kĩu nĩkĩo gĩtagwo kĩgongona na no nginya gĩkorwo ho ti atĩ nĩgũgĩtia ngũhe ũhoro ũnjĩre nĩngoka mũico wa mweri tũrute igongona rĩu ti igongona no nginya cikorwo ho na kahinda kau gakinye nĩwanyita na ndingĩ rĩu tũthiĩ na mbere owe Isaka ũthiĩ bũrũri wa Moria owe Isaka mũrũguo ũguo igongona no nginya rĩgĩe rĩtwa ũraruta nĩkĩ yaku akĩ ũrĩa ũngĩkora ĩthĩnjĩtwo nĩ ũguo tũkũnyita hau kanitha-inĩ uge nĩ ndoka kũruta igongona no ndũramenya nĩ rĩakĩ ũguo it has to have a name nĩkĩo uga ũcio wa mũmwe Isaka ũguo kĩrĩa kĩrarutwo no nginya gĩkorwo kĩna rĩtwa tũthiĩ na mbere ũthiĩ bũrũri wa Moria ũkamũrutĩre kuo kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩrĩa iria ikuo ũthiĩ ũkamũrutĩre gũkũ kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩa kĩrĩa ngũkuonia ũthiĩ bũrũri wa kĩ wa Moria tũcoke kuma thutha twambie kuma harĩa rũgongo tugũthoma nĩ gũkũ ndora rĩu atĩ thutha wa maũndũ macio rĩ Ngai akĩgeria Ibrahimu akĩmwĩra oya mũrũguo ũrĩa wendete mũno ũcio wa mũmwe Isaka nĩwanyita ũmũtware kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩa irĩma iria ngũkuonia thĩinĩ wa Moria nĩ hahoka pastor hau hatirĩ nĩ Ngai wa gũtũma thiĩ kwĩ Warũingĩ thiĩ gwĩ Kariũki thiĩ gwĩ Mng'etichi oya igongona rĩrĩ oya irebe rĩa waru oya ikũnia rĩa waru oya 200 oya 500 oya kamũgũnda gaku nĩ Ngai wa kwarĩria hatirĩ handũ mũthĩnjĩri kana mũtungatĩri aeka gũkwĩra kĩrĩa ũkũruta namba 2 kũrĩa ũgũthiĩ kũrutĩra nĩ Ngai ũgũtũmaga tondũ nĩ aharĩrĩirie mũthĩnjĩri ũcio nĩ he mũndũ ndĩragũtũmĩra na oka-rĩ nĩ mũkũruta igongona na harĩa ũratwara venue nĩ Ngai ũkũ-identifyaga tiwe wĩiraga acha ti atĩ tondũ nĩronire ndũra kwa YouTube kũu nĩkuo ũyũ nĩ aratũmĩka ũyũ nĩ arahũthĩka wega mũno ũyũ nĩwe wĩ irima nĩwe ũrarĩa rĩu nĩwanyita mũndũ ũcio nĩ gũgũkonia tondũ rĩu ti igongona igongona nĩ directly directed by God from the beginning gũthiĩ kahora it's a direction from God akĩmwĩra atĩ tũthiĩ na mbere tũgũkinyĩtie kuo atuĩke ihaki ũthiĩ ũrute mwarũguo kũu nĩgetha atuĩke ihaki rĩa njino nĩwanyita athiĩ nĩ mũrũguo rĩu he kĩndũ kĩngĩ Ngai akoragwo agĩtest nĩ ndĩrenda gũkũrathima hingo ciothe wakinya nĩ igongona ũraruta harĩ kĩrathimo kĩ haha mbere
Ngai nĩ ndagũtesti tondũ ndenda gũkũhe bũrũri rĩ we ũngĩngiria kĩ we nĩkĩ ũngĩhe rĩu nĩkĩo Abraham etio mwana nĩ ũra imagine mwana ũyũ twamũcaria mĩaka 90 nĩguo ũranyita tuginya twathiĩ gũkoma na mĩindi tũkĩmũcaria tũgĩetha ũcoke Ngai ũcio akwĩra rĩu kana kau nĩko ndĩrenda na agatuĩka specific ũrĩa wa mũmwe na akamũgweta rĩtwa Isaka ndũkandehere Ismail haha ũrĩa wendete mũno rĩu kĩũndũ kĩu kĩna ũritũ ũcio rĩ nĩ Ngai ũheanaga direction yakĩo tondũ harĩ kĩndũ Ngai already nĩ eharĩirie gũkũrathima ũngĩkaigua nĩ wakinya hĩndĩ ya kũmomora magongona na nĩ ũraigua kĩũndũ kĩu nĩ gĩroka nĩ waigua kũna nĩ kũmomora magongona Ngai nĩ Ngai ũrakwarĩria kahinda gaku ga kuohoka nĩ gakinyu na nĩ akoragwo aharĩrĩirie kĩrĩa gĩa gũkuohora akoragwo aharĩirie Isaka nĩ mũciare ekuo ti atĩ nĩ Isaka ũgũthiĩ gũcaria aca Isaka ekuo na gwa kũrutĩra igongona rĩu rĩ nĩ akoragwo aharĩirie nĩ bũrũri wa mũria kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩa irĩma iria gũkuonia ũguo nĩ harĩ kĩrĩma to kĩrĩma nginya Ngai akuonie kĩgongona to kĩgongona nginya Ngai akuonie pastor to pastor nginya Ngai akuonie akuonia mũthĩnjĩri waku atuĩkaga mũthĩnjĩri Ngai akuonia nĩwanyita tondũ ũcio nĩ akĩrwo nĩ aheo credentials nĩwanyita nĩ erwo rĩu he mũndũ ngũgũtũmĩra na mũndũ ũcio rĩ nĩ egũkũruta igongona na nĩ ũkũhona ta rĩu rĩ rĩrĩa waimbĩte gathundo gaka gaku rĩ hingo yengĩ ndiakwarĩirie aca ndwanjarĩirie ona wanyandĩkĩire ka message ũkĩnjĩra ngũtũmĩre mũcara before tarĩki cigana ũna tondũ nĩ ũrenda kĩ ndiaririe ndwanjokeirie tondũ ndiarĩ na uguũrio wa kũmenya nĩkĩ gĩrakũrĩa nĩwanyita ndiarĩ ona hanini na ndingĩgũboci na ndingĩkwĩra ũka ngũhoere aca itakĩrĩ ndĩrarĩrio ndakũhoera njuge atĩ nĩguo ndũthiĩ ũgakua kwa nĩ gũkũra thi gũkua Nako Ngai nĩarĩkĩtie nawe rĩ na arenda gũgũkua ndũthiĩ tondũ itakĩrĩ atakĩnjarĩirie so until God speaks to me na rĩrĩa kaibire Ngai aranjĩrĩte mbere ndĩroka ithe ndokire ngĩgũcũthĩria ngĩkwĩra kagathundo karacokire tondũ nĩ ndamenya he gathundo nĩ garoka na nĩ ndamenya ciugo iria ngaria nĩwanyita tondũ ũrutaga wĩra gũkũ no ndũrĩ wetĩkia Ngai wakwa wonaga no itherũ twĩnarĩo no joking twĩkaga kũndũ kũrĩkũ nake Ngai nĩ arenda gũkuonia Ngai wa nyũmba ĩrĩkũ nĩgetha we uliye na tabia kama zako na wengine walio na tabia kama zako marani na mathome mone nĩ kũrĩ Ngai nĩwanyita so in a nutshell rĩ tũthiĩ na mbere tũikũrũke hanini basi kamũhari ga ithatũ kauga atĩrĩrĩ nake Iburahĩmu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene akĩroka agĩathĩka nĩ hagĩa na wathĩki rĩu na mũndũ oya mwana na nĩerwo arathiĩ gũcinwo arĩ igongona rĩa njino ũguo warĩ kũneana mwana waku nĩwamenya mwana ũyũ tũtiracoka nake nderire nyina nderire mũka oire mwana agĩthiĩ akĩmenyaga mwana ndiracokio ũyũ rĩu ciũria iria areyũria nĩ irĩkũ gũcoka kuga mwana ekũ ndarĩ ciũria cieyũririe ndarĩ we arũmĩrĩire Ngai kĩũrimũ ũguo ũgongoni o wothe nĩ ũrũmĩrĩri wa uge wa Ngai nĩguo ũtegũ question ũtekwenda kũmenya maũndũ maingĩ as long as nĩ waigua nĩ Ngai ũraria nĩguo wanyita agĩthiĩ agĩũkĩra rũcinĩ tene agĩtandĩka ndigiri yake agĩthiĩ na anake erĩ a gwake na mũriũ Isaka ningĩ agĩatũranga ngũ cia gũcina ihaki rĩu rĩa njino agĩatũranga ngũ cia gũcina ihaki rĩu rĩa njino agĩgĩũkĩra agĩthiĩ erekeire o kũndũ kũu na nĩ athiĩ na andũ aigana athiĩ na andũ erĩ yes agĩthiĩ erekeire o kũndũ kũu erirwo nĩ Ngai na mũthenya wa gatatũ we Iburahĩmu agĩgĩtira maitho akĩonio harĩa akĩona kũndũ kũu akĩonio kũndũ kũu ekũraya mũno nake Iburahĩmu akĩra anake acio a gwake atĩrĩ inyuĩ ikaragai haha na ndigiri na ithuĩ na kĩhĩĩ gĩkĩ twambate tũkarute igongona nĩ tũgũcoka ta thikĩrĩria hau
thutha wa thikũ ya gatatũ ũguo nĩ harĩ gũthiĩ gweterera nĩguo hena wetereri wanyita harĩ na gweterera ũgĩo the next direction nĩ ũhĩrwo na first direction nĩ mwana ũmũtware itũra rĩtagwo Mũria wakinya hau harĩ kĩrĩma ũkuonio ũthiĩ ũikare weterere the next direction nĩguo thutha wa thikũ ithatũ rĩ nĩguo onirio augire atĩa erire ciana ici ingĩ igĩrĩ ikarai haha na ndigiri ũguo igongona rĩtirutagwo nĩ ithuĩ aca igongona rĩrutagwo nĩ niĩ aha ndũkururagia andũ arĩa angĩ ũgĩthiĩ kũruta igongona tondũ no ũkorwo andũ acio ũngĩ wakururia nĩo makũrĩaga nĩo magiragia maũndũ maku makinyanĩre maburatha macio maku no ũkorwo nĩo makũrĩaga masista macio maku no ũkorwo nĩo makũrĩraga baba ũcio wanyu nĩ ũkorwo nĩwe ũkũrĩaga mami ũcio wanyu no ũkorwo nĩwe ũkũrĩaga ũguo igongona rĩtirutagwo nĩ ithuĩ rĩrutagwo nĩ niĩ tondũ Ngai aragĩria we nĩguo na agakũnengera kĩndũ gĩa kũruta na agakuonia kũrĩa ũgũthiĩ kũruta ndũkainvolve andũ angĩ aca thiĩ wĩika na nĩ ũgũkinya wow Nanyita ndukanete masista maku ate tuchange tutairuti igongona iyo ni offering igongona rĩtirĩ question wero thiĩ woye mũrũguo Izaka ũmũtware ũkamũruta igongona ũthiĩ woye mũrũguo hatirĩ discussion aca ũngĩkoigua nĩ wagĩa na igongona rĩrĩa ũkwendaga gũthiĩ kũruta nĩ rĩagĩa na discussion nĩ rĩagũa iyo ni offering yanjia kuingĩria discussion ngoro-inĩ yaku ukidiscuss na ngoro yaku rĩagĩa discussion rĩruti igongona mũndũ ũgwĩtwo Gideoni arerwo ũkĩra ũthiĩ rũru-inĩ rwa baba wanyu ũthiĩ woye ndume cigana igĩrĩ ciĩ kũu ũthiĩ ũmomore kĩgongona kĩa baba wanyu hatirĩ discussion nĩ kuoya ndume ũhũthĩre hakiri ciaku ũthiĩ ũiye ũthiĩ ũgathĩnje Solomon arero ari kĩrĩma-inĩ kĩa Gibeoni arathi na ng'ombe 1,000 araruta igongona na harĩa hothe hanaruta igongona Solomon aruta igongona Ngai akĩmumĩrĩra Abrahamu aruta igongona Ngai akĩmumĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Gideoni aruta igongona Ngai akĩmumĩrĩra Isaac aruta igongona Ngai akĩmumĩrĩra ũguo kĩgongona gĩothe kĩrehaga presence ya Ngai wanyita ti grace aca offering irehaga grace but kĩgongona kĩrehaga presence ya Ngai Ngai oka rĩ waruta igongona Ngai nĩ okaga na okaga personally agakũria ũkwenda ngũneke that is itagwo encounter with God na ũra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũrenda encounter ĩmwe tu Abraham iyo niho ta ikoroka 17 verse 17 kanike 15 nake mũraika ũcio wa Jehova arĩ o igũrũ agĩcoka agĩĩta Iburahĩmu akĩmwĩta Iburahĩmu ihinda rĩa kerĩ akiuga ũũ Jehova ekuga atĩrĩ nĩndĩhĩtĩte na ngegweta niĩ mwene ngauga atĩrĩ no igwe Jehova nĩoka na nĩehĩtĩte rĩu nĩ hagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo presence ya Ngai ĩrehaga kĩndũ gĩgwĩtwo encounter na under promise nĩndĩhĩtĩte wanyita tũtingĩkĩruka hanini akauga atĩrĩrĩ nĩndĩhĩtĩte ngegweta niĩ mwene ngoiga atĩrĩ atĩ tondũ nĩweka ũguo test yuma hau nĩweka ũrĩa ũkwĩrĩtwo tondũ nĩweka ũguo gwĩka atĩa tondũ nĩweka ũguo waga kũngiria mũrũguo atĩ ndũnanyima tondũ Ngai ekwendaga kũmenya atĩrĩrĩ kĩmũndũ gĩkĩ no kĩnengere mũriũ ĩkũmwenderia guoya kĩmũndũ gĩkĩ no kĩnyime mwana tondũ ndenda gũkĩhe thĩ ng'ima rĩ kĩmũndũ gĩkĩ no kĩnyime mwana wanyita rĩu akĩmwĩra tondũ ndũnangiria mũrũguo rĩ thiĩ na mbere tondũ ndũnangiria mũrũguo o mũrũguo ũcio wa mũmwe rĩ kũrathima no mũhaka ngũrathime kũrathima no promise nĩyoka kũrathima no mũhaka ngũrathime ũguo kĩgongona kĩũkaga kũrehe ndathimi kũruta sacrifice na kũruta ũgongoni o wothe nĩ kĩrathimo kĩrehage nĩ kĩndũ kĩrĩa Ngai akwĩrĩire ũtanoka thĩ ĩno harĩ kaũndũ akwĩrĩire Abrahamu aciarĩtwo arĩ gwa kũrehe kĩrathimo thĩinĩ wa thĩ so Ngai akĩenda kũrathima andũ arathimire Abraham gũkũrathima nĩ gũkũrathima tũthiĩ na mbere akauga
kũrathima no mũhaka ngũrathime, ona gũthegeia no mũhaka ngũthegeie. No nginya ngũthegeie. Atĩ ũkũingĩha ta njata cia matu-inĩ na mũthanga wa iria-inĩ. Tondũ nĩendaga ahũthĩrire Abraham kũrathima thĩ. Nĩwanyita? Rĩrĩa Ngai endire kũruta ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ, arehire mũndũ ũgwĩtwo Musa. Nake Musa akĩambĩrĩria thabarĩ, ambĩrĩrie thabarĩ na ũritũ. Nake Musa akĩra Ngai atĩrĩrĩ, ndigũthiĩ tũtigũthiĩ nawe. Nĩwanyita? Nake akĩmwĩra kũna ndigakuma thutha, ndigagũtiganĩria. Akĩmwĩkĩrĩra itu rĩgĩkorwo thutha wake na ũtheri gũthiĩ ũkĩmũmũrĩkagĩra. Akĩmwĩra tene na tene ndigagũtiganĩria, gũtũra thiaga nawe. Nĩwanyita? Akĩra mũndũ ũgwĩtwo Gideoni, we man of valor, njamba ĩno ya ita. Ũyũ mbara-rĩ, ndĩkahotwo nĩ mũingĩ ũcio ũcokanĩrĩirie, ũkahotwo nĩ mũndũ kĩũmbe. Na nĩwe ũrathiĩ kũhotana. There is a covenant. Rĩrĩa Ngai arenda gwĩka ũndũ, ahũthagĩra mũndũ. Ti andũ, ahũthagĩra mũndũ. Nĩgetha mũndũ ũcio atuĩke kĩmũrĩ gĩa kũmũrĩkĩra andũ arĩa angĩ. Na atuĩke njĩra, kĩonereria kĩa kuonia andũ kũrĩa megũthiĩ. O season, Ngai nĩambararagia mũndũ nĩ ũndũ wa ũndũ wĩkĩkĩte kana ũndũ ũrĩho kana ũndũ ũrathiĩ kũhianĩka. Rĩu mũkĩrĩrwo haha nĩ mũndũ ũngĩ haha ta Cũcũ wa Njoka njuga akiuga andũ nĩmehoere. Gũtirĩ, no nginya Ngai arĩrehe mũndũ wa gũtongoria andũ arĩa angĩ. Nĩwanyita? Nĩ ũndũ wa purpose, nĩ ũndũ wa reason ya ũndũ ũrĩa ũrendeka gwĩkĩka. Mwathani agocwo. Rĩu ta nĩtũcoke haha. Kĩgongona kĩrĩa kĩmomoragwo-rĩ nĩ kĩrĩkũ na kĩmomoragwo atĩa? Jeremia 1:10. Jeremia 1:10. Ĩno haha ũguo ĩkauga atĩrĩrĩ mũhari wa 10. One ũmũthĩ nĩguo ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ. Nĩguo ndagũtua mũnene wa kĩ? Wa ndũrĩrĩ. Ona wa kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki. Kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki. Nĩgetha ũharaganie. Number 1. Ndikahora. See today I have set you over nations and the kingdom. Nĩndagũset over mothamaki na mabũrũri. Mothamaki-rĩ kana mabũrũri nĩ institution. Kĩhiko nĩ institution, bũrũri wa Kenya nĩ institution, thukuru nĩ institution, macio nĩmo tũreta mabũrũri. Wanyita? Mothamaki nĩ kĩ? Nĩ roho ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa institution icio. Nĩyo twĩtagwo kingdom. See today I've set you over nations and kingdoms. Nation nĩ institution. Kingdom nĩ roho. Nĩkĩo rĩu arĩ na rĩtwa kingi na dom. Dom nĩ dominion. Dominion nĩguo roho. Dominion nĩ roho. Kĩrĩa gĩthamakaga, kĩrĩa gĩatharaga thĩinĩ wa institution, thĩinĩ wa kĩhiko kĩa baba wanyu na mami wanyu-rĩ, baba wanyu nĩwe mũthamaki. Nĩguo. Roho wake nĩguo wathaga kwanyu. Nĩwanyita? Nĩkĩo yugaga thoguo augire, thoguo atwĩrire, thoguo endaga, thoguo eka, tondũ roho wa thoguo nĩguo thamakaga kũndũ kũrĩkũ. Rĩu Ngai nĩakũnengera institution, ũmĩng'aũranie, ũmĩharaganie. Na mũthamaki ũyũ ũunange, ũũharaganie. Tũthiĩ na mbere. Akauga atĩrĩrĩ ningĩ, ũhehenjanagie. Ũharaganagie. Number 2. Na ũhehenjanage. Number 3. Na ũninanage. Na ũnine. Number 4. Na ũng'aũranagie. Ũng'aũre, kũu nĩkuo gwĩtagwo kũ-overthrow. Icio nĩ indo inya wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũkĩmomora kĩgongona. Kũhehenja. Twambĩrĩrie na kũhehenja, kũharagania. Ũhehenje. Kũharagania nĩ kĩ? Wambe ũmenye mĩthingi yothe ĩrĩa ĩnyitĩte kwanyu nĩ ĩrĩkũ. Identify nĩgetha mĩthingi ĩyo yothe makĩte ũmĩmomore, ũharaganie. Ũke namba ingĩ 2. Ũke namba 2 nĩ kũhehenja. Unange magongona macio. Thĩinĩ wa Deuteronomy 7 uga atĩrĩrĩ, you break down their altars and the pillars and their asheras. You break down. Unange magongona macio. You break every covenant. You break every altar. You break every word. You breaking. Nwanyita. Wamba waharagania waunanga gũkũ nĩguo ũguo nĩguo Gideon ekire. Agĩthiĩ akĩmomora kĩgongona kĩu akĩharagania. Rĩu agĩcoka akĩoya indo icio matharaita macio marakĩte kĩgongona kĩu akĩmamundia. Tũthiĩ na ya gatatũ. Ya gatatũ nĩ ũninage.
ucoke make sure ni warekereria mwaki wa gucina kindu kiu kihie githire undu gitagacoka ringi. Number 4 ni ungauranagie. Ungauranie ni ku overthrow, ni ugarure thirikari iyo, uthondeke thirikari iyo, uthondeke riu thirikari ingi njeru. Number 5 na ningi ucoke gutiranirira, ucoke utire wake riu kigongona, alafu na kumaniriria, ucoke uplant this build and plant, wake kigongona ugiake ucoke ukihande. Wa mumora ucoke riu ukio hande, ucoke riu ndugatige he vacuum. Aca ukio hande kindu nikio rona Gideon arerirwo ari na ng'ombe igiri cia miaka 7 amomore athinje ng'ombe ya mbere na ya kumomora, acoke athinje ya keri ya gwaka. Ndugatige uguo hari utheri, tondu watiga uguo ni megucoka. Riu ri ni indo iriku kana ni kuagirwo guthi kumomora, mundu athiaga kumomora ku na mundu amenyaga maundu macio marutagirwo ku. Thii gucokerithia ni Maathani 12. Twanjie kamuhari kemwe rauga ati ici nicio irira cia watho wa kurumirirwo ona matuiro ma cira maria murimenyagirira, maria murikoragwo mukimenyerera mumekage mwi bururi uria Jehova Ngai wa maithe manyu amuhete. Uguo ni uraheo kigongona kieru, ni uraheo bururi mweru. Riu kuu wathie ri kwina kirira. Riu uma guku wathie Amerika ri, Ngai agutwara Amerika kwina kirira kiria uguthi gwike Amerika nigetha ubunje magongona macio meku wetikirike. Wauma Murang'a woka Nairobi ri, wauma Kinangobu woka guku ri, ndona Nairobi ni renda gugukararia tondu niroka kuruta kawira kwa ni waumira Githindo tondu hari ugongoni utari urahota gwika. Na ici nicio irira, niguo twero ici nicio ki irira iria murirumagirira bururi-ini ucio mwathi kunengerwo, bururi-ini ucio wathi guthamira, bururi-ini ucio wathi UK, wathi ku hari igongona ubatie kuruta. Igongona riu ni ririku? Tuthi na mbere. Ici nicio irira cia watho wa kurumirirwo ona matuiro ma cira maria murimenyagirira mumekage mwi bururi uria Jehova Ngai wa maithe manyu amuhete, muwigwatire utuike wanyu, nigetha mwigwatire bururi ucio utuike wanyu, tondu ona uma guku wathi Amerika waheo uikaro kuu, bururi ucio ni Ngai wa kunengera, wagirwo kwigwatira na ugie na nyumba kuu na ugie na utonga kuu. Ti guthii kugaga ati gaku na ti guthii ucambagie, tondu kuri andu merura macambagia Kenya muno ati Kenya gwathukire, Kenya kwagire na mikora, thirikari ya Kenya ti njega, andu a Kenya ni oru. Ndugetikirwo ni bururi ucio ri. The moment wanjia gucambia kwanyu bururi ucio waku ni ukuregaga tondu ni witigagira ni ukaucambia. Tondu ni urakuigua uria ucambitie kwanyu, ndutiri ndukona wira, ndukona muthuri, ndukona ona ki ugutura ugigiikaga kuu. Riu ri magongona macio kuria wathie ri wiragwo nigetha uthi witikirike kuu ri hari magongona ukuruta. Reke turutone magongona mariko macio. Aya ikauga atiriri mwigwatire matuku mothe maria mugutura guku thi no muhaka mukanangaga kundu guothe kuria nduriri icio ri, kuu wathire Amerika ri, kuu wathire UK ri, kuu wathire Dubai ri, kuu ni kuri nduriri ciakuo ciraturite na magongona na cirathathagia ngai ciao. Riu kuu ni kubatie kumenya niku niguo mawero. Tuthi na mbere. Ikauga atiriri kundu guothe kuria nduriri iria mukegwatira bururi wacio itungatagira ngai ciacio. Ni kwigwatira bururi wa andu. Wanyita ni nduriri murathi kwigwatira ki? Wathi Amerika kwigwatira ki? Nduriri icio. Riu kire wagire ni kwa identify ni ki? Itathoma hau kienda. Ikauga atiriri bururi wacio itungatagira ngai ciacio igicihoya. Wambe umenye haria matungatagira ngai ciacio. Kindu kia mbere haria marutagira magongona mao. Tuthi na mbere. Ikauga ona kungituika ni irima-ini, ona kuria mathiaga irima-ini iria ndaya muno kana ithunguri-ini hills kana muti-ini kana muti haria marutagira ugongoni wao. Uthi wambe utwirie kuria andu acio mathithagira ngai ciao, kuria andu acio marutagira magongona mao nigetha wike atia
Kauga atiriri wothe muti-ini uria wothe mururu onacio mururu onacio igongona ciacio muciunangage uma wathi America waiko kwe kigongona uthi wike bitagwo spiritual mapping understand andu acio ni magongona mariko marutaga uthi history-ini ya bururi haria wathi wakorwo wathi Seattle wakorwo wathi Jamaica wakorwo wathi Mexico wakorwo wathi Atlanta o itura haria athuri aria mathire kuo aria mambiririe itura riu marutire magongona mariko wambe uthi utwirie magongona maria marutire nigetha wamenya magongona maria marutire either wĩiguithanie namo kana umahure nigetha uhote kuria indo cia kuu tondu kundu kuingi athuri aria mambagiririe Nairobi ri maugire mugeni guku ndakanagaya kindu gia guku kindu kia Nairobi ungithi kuruta Northampton ri aria athuri aria mambiririe kigongona bururi wa Northampton thini wa UK ri hari magongona maria marutire ati gutiri mundu kauma na nja oke aiye utonga wa guku uthie ungithi kuruta Norway ri ndungitahia maguta ma Norway ukendie ni ma thirikari thirikari niyo yendagia maguta ungithi Saudi Arabia ri thirikari niyo yendagia maguta ungithi mundu gwitwa Qatar ri thirikari niyo ekaga atia thirikari niyo ina utonga tondu ni thirikari ya muthamaki nwanyita riu ri hau niho marutagira magongona mao nigetha kigongona giki gitikire gukuhe ya kuria na migambo iria yaririo ni athuri aria mambiriirie kuu maugire atia ageni mangigoka guku ri magaturitwo atia riu ni batie kumenya tumenye ki hari kigongona mburi marutire hari kina mekire nigetha either urute igongona ria kwĩiguithania na kundu kuriku kana urute igongona ria kumomora kuhurana nigetha wigwatire kia hinya ciana cia Israeli kuria ciathire ciendio mutikenyitane na andu aya mutigatware na andu aya momorai haha niho marero mwakinya kuu mumomore mungauranie muharaganie tondu ndina inyue thabari yothe no ngiuma gukuthia America utari ngai ni ukahotwo no iko ni ngai wabangire thabari yaku ya guthia America no agakuonia uria ugeka ni agakuonia haha niho mathenjagira andu haha niho mendagiria kina haha niho mariagira thubu wa nyoka haha niho mariagira thubu wa ciura ni egukuonia haria marutagira magongona na agakuonia uria ukumomora kigongona kiu uthi wĩiguithanitie na Ngai uthie wĩiguithanitie na Ngai niho gucokerire Mathayo 28 irauga atiriri nigetha mutuike wa kurathimwo ri no nginya mwike maundu maria mothe makenagia Ngai nake ni akumurathima uma na ciuria kuhariririe uma na ciuria ciroritio ni andu na thini wa topic iyo ri ndamihingura topic iyo nigetha turimitaga twina kimuri neno riu tukumita kirira na ng'ano cia Biblia kirira na ki na tukanyitania Biblia na kirira gitu nigetha twanjie kurania ciuria cia mburi cia rutagwo cia Gikuyu cia rutagwo niki kiande kana ki haha kuthi kiambegete magwati aki kana ki Biblia-ini icio ciothe ni tuguthi tukimenyaga o tugithomaga kahora ciuria cia na ihenya riu ici ciuria ni cia na ihenya hari ukurite atiriri arotaga akigia mwana mwana ucio mwana ri kugia mwana ri ni guciara kindu ni guciara biashara ni guciara huduma ni guciara kindu akigia mwana ucio acokaga agathie ku kiuria gi hau ni astwire mwana ucio arotaga wakigia ni anaga mwana ucio agikura kana acokaga mwana ucio athiaga ku wanyita wakorwo mwana ucio ni uraga ndanekaga ringi ni ihuno cia mawira make kuhunithia vision ciake ciothe ni anaga ni aciara vision no ikahuna igakua hari ungiuga arauga atiriri ati arotaga magikoma na boss yake gukoma na mundu ri ni gwathwo ni dominion ungiona ugikoma na mundu either ta muciari tondu no urote ugikoma na muciari waku no urote ugikoma na mutumia na boss kana boss yaku kana mundu uriku ungiona ugikoma ni roho wa ukombo urekirwo watho tondu ndagukomera tondu ni ndakudominate nwanyita riu onaga agikoma na boss yake niwe emunyonyaga ni kumunyua munyuaga ni kumwathaga na ndimwathaga na njira njega imwathaga na kiu na roho ena spirit fulani iratumika ungirota tari ugikoma na mami wanyu ni arenda gugwatha na ena spirit itari njega
ena spirit tarĩ njega ya witchcraft nĩyo arahũthĩra gũgũ subdue ũngĩrota ũgĩkoma na mũndũ ta boss nĩ gũ-subdue. Right. Nake akauga atĩrĩrĩ atĩ we arotaga na cika happen. Tugũkĩonania nĩ mũnabii. Nĩ mũnabii. Ũngĩ nake egũrĩtie atĩrĩrĩ ũmwerethere roho ũrĩa ũkoragwo na ngũkũ. Ngũkũ ĩkoragwo atĩ na roho ũrĩkũ? Nĩ roho mwega kana? Maroho ngũkũ indo ciothe cikoragwo na roho mwega na roho mũũru depending nĩkĩ warota kĩroto kĩhiana atĩa. Warota kĩroto ngũkũ ĩkĩrekia matumbĩ. Ngũkũ ĩkĩrekia matumbĩ nĩ kuonania hena ũtheremu. Nĩwanyita tondũ ngũkũ ĩyo nĩ gũtũrĩkia tũcui. Tũcui nĩ tũkuongerereka. No ũngĩona ngũkũ wĩnayo no ndĩciaraga ndĩrĩ matumbĩ ndĩrĩ kĩ ũtũrĩte na ngũkũ ĩyo nĩ kũmaanisha wĩna ngũkũ nĩ kĩrathimo tondũ nĩ kĩndũ gĩa thakame no kĩndũ kĩu gĩtigũtwarithagia na mbere. Nĩ gũgũcokia na ũtũraga ĩtagwo roundabout spirit ũtũrĩte ũthiũngũkĩtie ũguo. Ũngĩ nake akauga atĩrĩrĩ atĩ arotaga agĩtwarithia ngari na ndarĩ ngari rĩngĩ akarota ndege-inĩ akuĩtwo nĩ ndege atĩ ningĩ kĩrathi no kĩrathi-inĩ kĩu gĩothe rĩ mwarimũ ekũmũ-punish we mwenyewe. Wa mbere ũngĩrota ũgĩtwarithia ngari rĩ wĩna vision wĩna kĩoneki na kĩu nĩ kĩoneki no kĩoneki kĩu nĩ ũragĩtwarithia nĩ ũrakĩrani angĩkorwo ngari yuma yaku no angĩkorwo ngari yuma yene rĩ nĩ kĩoneki kĩene ũratwarithia. Nĩwanyita ũngĩrota wĩ ndege-inĩ rĩ ndege bado no vision nĩ kũmbũka nĩ ũgũtuĩka lifted high. Nĩwanyita nĩ ũgũtuĩka lifted high. No ũngĩona wĩ kĩrathi na we no ũronerwo harĩ na roho ũkumĩte thutha wa kuma kũrĩa wathomagĩra ũgiragia ũthiĩ na mbere na tũmateso tũu nĩ tũmĩkanda tũrĩa tuohetwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku from your family level kana kũrĩa wathomagĩra kana itũra rĩa kwanyu nĩ rĩgũpanishaga. Kwanja ũngĩona wĩ kĩrathi wĩ thukuru ũrona wĩ thukuru ĩrĩkũ ĩrĩa wathomagĩra hena punishment yumanaga na thukuru ĩyo harĩ mwarimũ wakũgerire ngero kuma thukuru ĩyo. Tondũ mwarimũ nĩ arĩ authority igũrũ ya maica maku spiritual authority. Nĩ andũ atano marĩ spiritual authority mũciari waku mwarimũ mũndũ wa thirikari mũnene ta president kana chief mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkoragwo na authority nĩ mũndũ gwĩtwo your spiritual father mũhunjia waku kana mũndũ mũgo kana whatever ũrĩa wĩ rungu rwake. Harĩ ũngĩ gĩkĩ nĩ kĩa mũico harĩ ũkuragia atĩ arotaga ateng'eretio nĩ njogu. Nĩ kwendaga gũtaũrĩrwo gũteng'erio nĩ njogu rĩ nĩ ciĩtagwo atĩa nyamũ ici nene the 5K ciĩtagwo big 5. The big 5 big 5 nĩcio ciruraga nĩcio cicontrolaga park. Nĩwanyita njogu nĩyo nene kũrĩ ici ciothe na nĩyo ĩna body mass nene. Ũkĩona ũgĩteng'erio nĩ njogu mbara ĩrĩa ũrũia ũhuranagwo nayo ti mũndũ tũnini tũkũrũga nawe. Nĩ mũndũ nene nĩ president nĩ ma minister nĩ mũnene wa kĩndũ institution nene mũno nĩyo marũaga nawe. Mbara yaku ti ya njagathi. Aca ũragũthwo nĩ andũ mekuo marĩte andũ mena mahinya andũ mena power. Yes. Ciakinyĩra hau Jacaranda no tũkĩte. Jacaranda nĩ tarĩki 21 nĩ kũhoera bũrũri na gũtetera bũrũri nĩgetha tuone kana maũndũ nĩ megũcenjia. Rĩu tarĩki 21 icio rĩ dressing code nĩ gwĩkĩra kĩndũ kĩa white no wohe bandana ya white ũkue bendera ya white nguo ya white t-shirt ya white whichever ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire ndũgacemanie Jacaranda. No nĩ tũgakorwo tũthungũkĩte Nairobi magũrũ makinya matheri ũguo gũthiũrũrũka Nairobi yothe harĩa yarũma tũkĩaragĩria Nairobi tũkĩmunyaga magongona mothe marĩa mahandĩtwo nĩgetha tũ-dedicate Nairobi moko-inĩ ma Ngai. Nĩ tũgacoka eventually nĩ tũgoka haha taũni gatagatĩ at a later date taũni harĩa archive tondũ archive nĩ ngamũhe kĩrĩra kĩa archive National Archive niho ũhinga wothe wa British ũhithĩtwo na niho kĩgongona kĩrĩa kĩnyitĩte Kenya kĩganyitana na British nĩ kũrĩ tunnel yumĩte hau igathiĩ nginya kũrĩa kwa Freemason na nĩ tũkaria maingĩ megiĩ archive na hau nĩ tũgathiĩ kũruta igongona twĩte andũ tũhinge mabarabara mothe twĩte andũ makiri na makiri tũthiũrũrũke kũu tũkĩaragia Ngai tũtarĩ na kĩratũ tũkĩarĩria Ngai ũrĩa ekwenda. Ũguo tarĩki 21 tũcemanie Jacaranda na wĩte mũndũ ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ tũhota gũkinyithania hamwe. Nakuo kiumia mũthenya wa Friday nĩ
nĩ tũkoragwo na kesha Friday ya mbere ya mweri, nĩ tũkoragwo twĩna kesha kanitha-inĩ The Synagogue, na o mũthenya kuma Jumatatũ, Jumaine, Jumatano, Aramithi na Jumaa nĩ ngoragwo na kĩndũ gĩtagwo 1-on-1. Na Sunday rũcinĩ thaa ĩmwe nginya thinacara nginya thaa ĩmwe nĩ ngoragwo na tabarĩra hiũ mũno thĩinĩ wa Inooro TV. Ũguo ũkakĩra rũcinĩ tene kuona mahunjio macio marĩa tũrahunjia na ndũmĩrĩri iria tũraheana cia bũrũri, na mũkorwo me alert rĩu ndũmĩrĩri ndĩraheana kũheana ndũmĩrĩri, na kuma hau rĩ Ngai agagĩtũrathima. Namba ciakwa nĩcio icio ci hau thĩ, na wenda gũtwandĩkĩra nyandĩkĩra, kana wandĩkĩre namba icio namba ĩyo tu andĩka tu kĩrĩa ũkwenda kwandĩka, na angĩkorwo nĩ wona handũ tũrogoma ti gũtũruma ti gũtũ challenge tuonie, atwandĩkĩre tu haha ũgatwĩra atĩrĩ mũndũ ũcio ndetagwo Vasco da Gama, etagwo Jasco da Gama. Nĩ tũgũkũigua, nĩ tũgũkwerewa. Ningĩ tũno nawe nĩ ũhĩtĩtie tũtigũkũruma, nĩ tũkũmenya nĩ mwarimũ waku wakũhĩtĩirie. Njĩtagwo Ndũraa Rũingĩ, na gũtangĩrĩ ũguo nĩ ingĩkwĩrĩte. Nĩ tabarĩra ya ng'ano cia Bibilia na kĩrĩra. Kĩrĩra na ng'ano cia Bibilia. Thank you. God bless you. Tũgũkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ, tuonane tabarĩra ĩyo ĩngĩ. God bless you.